Mwathani agocwo. Haleluya. Tugeithanieni. Twamunyita ũgeni nyũmba ya baba. Na nĩtũkwambĩrĩria gĩthomo gitũ kĩa mbere na kũina rwĩmbo namba 452 nĩ ũhoro mwega atĩa wa gĩkeno. Tũtongorio nĩ kwaya. Ũhoro mwega na wa gĩkeno gũtũũranagia na Jesũ nĩ kĩrathimo kĩingĩ na thayũ gũtũũranagia hamwe nake ndũre nake na ndikonaga mũgwati ndũre nake ikarage moko-inĩ make nĩ wega atĩa rũgendo-inĩ ingĩtwaranaga na Jesũ mĩthenya yothe njĩra nĩ theri ingĩtwaranaga na ndũre nake ndũre nake ndũre nake na ndikonaga ndũre nake ndũre nake ndũre nake arage moko-inĩ make ndigĩtigĩra na ndigĩmaka tondũ Jesũ arĩ hamwe naniĩ ndĩna Mwathani no ngarathimwo tondũ Jesũ arĩ hamwe naniĩ na ndũrĩ nakuama na ndikonaga ndũre nake ndũre nake ndũre nake tikarage moko-inĩ make. Ciugo cia gũtũtongoria ciumĩte ibuku rĩa Mariko 9 mũhari wa 23. Nake Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ atĩ akorwo ndahota maũndũ mothe nĩ mahotekaga kũrĩ mũndũ ũrĩa wĩtĩkĩtie. Praise and worship. Bwana asifiwe. Amen. Hallelujah. Amen. Nĩtwĩharĩirie gũtungata Ngai na nyĩmbo. Kanitha nĩtũharĩirie. Nĩtuma na ciugo cia gũtũtongoria atũkĩina ciuma Deuteronomy. Kama SMS umepata, kindly utuweke. Aikaraga kĩgoco-inĩ kĩa andũ ake. Bwana asifiwe. Check 1, 2. Bwana asifiwe. Nĩtũkũina rwĩmbo rwĩrerwo nowe wiki wagĩrĩire. We nowe wiki wagĩrĩire. Bwana asifiwe. Twambĩrĩrio na instruments. When
kushangilia Bwana ni kwa sababu ya wema na ukuu wake na uaminifu wake. Fungua kinywa chako kamwambie Bwana anaweza, ni yeye pekee.
peke yake anastahili sifa zote na utukufu. Asubuhi ya leo zote ni za Bwana, zikurudie. We praise you Jesus, we worship you oh God, we magnify you as we prepare our souls in adoring you, in worshiping you. For sure, it's only you. It's all about Jesus this morning. As we worship you, adore you, nitwakwambararia nitwakugoca Jesu we nowe wiki wayereire kwambarario na kugoco ritwa riaku ni inene. Thank you Jesus, we worship you, nitwakwambararia nitwakugoca Jesu. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hakuna Mungu kama wewe. Tunakiri asubuhi ya leo, tunakuabudu, tunainua sauti zetu tukisema ya kwamba hakuna Mungu kama wewe. Utrigeyo gitawe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe.
Tuombe. Mwathani Ngai nĩ twoka mbere yaku mathaa ma ũmũthĩ tukiuga nĩ wagĩrĩire ti itherũ tondũ nĩ watũmbire Ngai na ũgĩtũmba nĩ ũndũ wa gĩtũmi. Na gĩtũmi kĩu kĩarĩ tũkoragwo na communion nawe, toguo tũrĩ gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ na thiĩ na mbere na kũmenyerera creation yaku kũringana na ũrĩa wamĩũmbire. Twakũgatha na twakwambararia tondũ na kiugo kĩmwe nĩ wombire thĩ ĩno yothe, na nĩ tũĩ ona kiugo kĩmwe harĩa hothe ngoro citũ ingĩkorwo ciĩna thĩna, harĩa ngoro citũ ciothe ingĩkorwo irĩ ndwaru Mwathani Ngai, tũkũbatara o kiugo kĩmwe kuma kũrĩ we na ngoro citũ ihone na ihorere. Twakena Mwathani Ngai tondũ nĩ ũtwamũrire kuma kũrĩ aingĩ mũthenya wa ũmũthĩ na watũrehe nyũmba-inĩ yaku nĩgetha tũgũthathaie na tũkũhoe. Nĩ kũrĩ aingĩ mangĩenda mũthenya wa ũmũthĩ gũkorwo he handũ maragoca rĩtwa rĩaku, no mahĩngĩka nĩ ũndũ wa mĩthemba fulani na fulani. Wamba watwamũra kĩroko-inĩ watũkĩria kũrĩ aingĩ mũno matanokĩra mũthenya wa ũmũthĩ, na ti itherũ na Mwathani Ngai weka ũguo wacoka ningĩ watũhe ũgima wa mwĩrĩ nĩgetha tũkorwo twĩ na hinya wa mwĩrĩ wa gũka kanitha-inĩ yaku Mwathani Ngai gũgũthathaia na gũkũgoca. Ti itherũ wĩ Ngai mũnene ata Mwathani, wĩ Ngai kĩhoti mũnene ata Mwathani Ngai, atĩ nĩ wĩkaga maũndũ macio mothe gũtarĩ ũndũ ũgũthĩnia. Twerehe ta bũrũri witũ wa Kenya mbere yaku Mwathani Ngai, nĩ gĩtũmi gĩaku gĩatũmire tũige gũkũ o ũguo tũkoragwo tũrĩ ithuothe nĩgetha tũtũre tũrĩ ngwatanĩro mũno makĩria ma andũ arĩa othe me gũkũ, tũkũgocage na tũgũkenagĩre na bũrũri ũyũ ciana citũ na ciana cia citũ ithiĩ na mbere na kũgũkenera. Twarũgamia andũ arĩa othe ũhete ũtongoria thĩinĩ wa bũrũri ũyũ mbere yaku Mwathani Ngai, tũkiuga ti itherũ ũtongoria umaga kũrĩ we, no nĩ twakũhoya mũno makĩria tũgĩatho bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya na tũgĩtongorio. Arĩa othe marĩtongoragia mathiĩ kĩambĩrĩria-inĩ kũhoya kĩrĩra harĩwe Mwathani Ngai nĩgetha ũmonie ũrĩa ũkwenda bũrũri ũyũ witũ wa Kenya ũtongorio, nĩgetha ũtuĩke kĩrathimo harĩ ithuĩ na ũtuĩke kĩrathimo harĩ andũ othe me gũkũ, tondũ ti itherũ ũguo nĩguo Ngai wendete. Nĩ wendaga kuona ciana ciaku cikarĩte wega igĩkena, na andũ rĩngĩ nĩ makũremwo nĩ gũkena rĩrĩa maũndũ matagũkorwo magĩthiĩ wega Mwathani Ngai. Rũgama na bũrũri ũyũ mbere ya mabũrũri marĩa mangĩ mothe nĩgetha ona tũgĩtigara na tũgĩthiĩ kũrĩa tũgathiĩ Mwathani Ngai, ciana citũ na cia ciana citũ igathiĩ na mbere na kũgũkenera. Nĩ twarũgamia kanitha witũ Mwathani Ngai wa PCA mbere yaku, kuma o moderator wa General Assembly na arĩa othe mamũrĩtwo kũruta wĩra thĩinĩ wa kanitha ũyũ witũ, nginya na Reverend witũ mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa ũtarĩ na ithuĩ, tũkoigathiĩ na mbere na gũtwarana Mwathani Ngai na ndungata icio ciaku, nĩgetha mũno makĩria wĩra ũrĩa wamaheire, tondũ ti itherũ ũgire atĩ marehe andũ magũkuhĩrĩrie na arĩa matakũĩ makũmenya makĩria, nĩgetha rĩrĩa tũgũka kũihũra andũ othe magakorwo makiuga ti itherũ nĩ tuonire njĩra ya gũka gwaku Mwathani. Thiĩ na mbere na kũhũthĩra ndungata icio ciaku Mwathani Ngai, gũcihe ũgĩ na gũcihe hinya, na rĩrĩa moka kũheana service yao kanitha-inĩ waku Mwathani Ngai kaga kwĩrutĩra thĩinĩ wa kanitha waku, ona mĩciĩ yao no ũmĩrorage na ũkamĩrathima, nĩgetha matikae kũhinyĩrĩrĩka makĩruta wĩra waku Mwathani Ngai, tondũ nĩwe ũmamũrĩte na ũkamahe itĩ icio. Nĩ twerũgamia ta bamĩrĩ citũ ciothe ciarĩ metairwo na kanitha wa PCA ona matarĩ a PCA, arĩa marĩ thĩinĩ wa kanitha ũyũ na matarĩ thĩinĩ wa kanitha ũyũ mũthenya wa ũmũthĩ, tũkoiga Mwathani Ngai kĩhumo kĩa bũrũri nĩ bamĩrĩ, na bamĩrĩ ngĩnyenyeka Mwathani Ngai bũrũri wothe no wenyenyeke. Tũkarũgamia ciana citũ mũno makĩria, ciana iria twĩtaga the youth othe harĩa marĩ Mwathani Ngai, atĩ icio ciana nĩwe watũheire na ũgĩtũhe hinya wa kũmarera na magĩkinya harĩa makinyĩte. Thiĩ na mbere na kũmonekanĩra rĩrĩa mahũrahũra mĩrango yaku magĩetha wĩra, rĩrĩa mahũrahũra mĩrango yaku makĩenda ũtaro, rĩrĩa mahũrahũra mĩrango yaku makĩenda o kĩrĩa gĩothe mangĩenda Mwathani Ngai, tondũ nĩ ũmahete hinya wa gũthoma Mwathani, mĩrango ĩyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku ĩhingũrwo. Kĩrĩa gĩothe nakĩo makĩenda kuona Mwathani Ngai, tondũ nĩ ũtwĩrĩte atĩ rĩrĩa twagweta rĩtwa rĩaku mĩrango yothe nĩ ĩrĩhingũkaga. Hingũra mĩrango yaku ya mawega mothe Mwathani, atĩ ona rĩu rĩrĩa kũrĩkorwo na maũndũ marĩa marenda kwario gatagatĩ ka youth na thirikari, Mwathani Ngai kĩhoto gĩkarũgama gatagatĩ na tũkona atĩ gũtirĩ mwena ona ũrĩkũ ũkũhinyĩrĩrĩka. Twĩrũgamie ta aciari mbere yaku Mwathani, nĩ watũheire wĩra mũnene mũno wa gũtũrerera ciana ici. Nĩ wĩra ũtũhete Mwathani Ngai, ciana ici citũ ũgatwĩra tũkũrerere na nĩ ũgatũhe mũcara. Tũkeyũria ta aciari atĩrĩ, ndũkahe mũcara ũrĩkũ,
Mũciari nĩ akwenda kũrũgama akaheo mũcara mũnene wa gũtungata ciana ici ciaku na mũno makĩria gũcirehe nyũmba-inĩ yaku Mwathani Ngai nĩgetha ikũmenye, tondũ ũcio nĩguo wĩra ũrĩa watũheire. Teithia families ciothe itige gũthenganĩrĩra, aciari na ciana ciao mathiĩ na mbere na kwaria hamwe, ona athuri na atumia mathiĩ na mbere na kwaria hamwe, nĩgetha tũkorwo na ũrũmwe na tũkorwo na ngwatanĩro nũmu thĩinĩ wa family icio citũ. Twarũgamia mawĩra marĩa tũrutaga ithuothe haha mũthenya wa ũmũthĩ, kũrĩ kũrĩa mũndũ athiaga akona kĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũmũhe Mwathani Ngai, kũrĩ marĩ biacara-inĩ, ona kũrĩ wĩra-inĩ wa kwĩyandĩka, ona nĩ kũrĩ wĩra-inĩ wa kwandĩkwo, ona nĩ kũrĩ nginya angĩ matarĩ na wĩra Mwathani Ngai. Ririkana ndungata icio ciaku ciothe Mwathani Ngai, atĩ rĩrĩa mũndũ ambararia maitho kũrĩ Mwathani Ngai akĩhoya biacara yake ĩthereme Mwathani ũkamũiguĩra. Arĩa me mawĩra-inĩ rĩrĩa mahoya harĩ makũhoya atĩ ũreke ũrũgame nao nĩgetha kĩhoto kĩao kĩoneke na getha mathiĩ na mbere Mwathani Ngai ũkamaiguĩra. Ona arĩa matarĩ na wĩra Mwathani Ngai, rĩrĩa moka harĩwe makiuga nĩ makwenda kũgĩa na kĩndũ o mangĩrĩa, tondũ ti itherũ ithuothe tũrĩ ciana ciaku Mwathani Ngai, ũkaigua mahoya macio mao Mwathani na ũkamahe kĩrĩa gĩothe mangĩbatara. Twarũgamia kanitha ũyũ witũ wa PCA mbere yaku Mwathani Ngai, nĩ tũĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũrĩa wamũrĩte mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa ũgũtũhe kiugo nĩgetha kiugo kĩu gĩtuĩke gĩa gũtũguna. Nĩ twahoya atĩ ũrĩa tũingĩrire mũthenya wa ũmũthĩ ndũgatuĩke noguo tũkuma, reke ciugo iria ciothe tũkũheo Mwathani Ngai ituĩke cia gũtwaka mũno makĩria. Tũgũtikanĩrie mĩbango yothe itũ harĩwe Mwathani, tũĩ nĩ ũtũiguaga na ndũnogaga nĩ gwĩtwo kaingĩ, nĩ ũtwĩrĩte twaikara tũgĩgwĩtaga o maita maingĩ Mwathani Ngai, na tũkoiga tuĩka mũrata wa hakuhĩ Mwathani, tuĩka mũrata wa hakuhĩ Mwathani Ngai harĩ mũndũ o wothe waku thĩinĩ wa kanitha ũyũ, nĩgetha rĩrĩa enda kũheo ũtaaro, rĩrĩa enda kuonio ũrĩa angĩka Mwathani Ngai, handũ ha gũthiĩ kũhoya kĩrĩra kũrĩ andũ angĩ Mwathani akahoya kĩrĩra harĩwe, tondũ kĩrĩra gĩaku Mwathani Ngai nĩ gĩa gwaka. Twetiganĩria moko-inĩ maku Mwathani, tũkiuga nĩ wagĩrĩire na tũkĩmenyaga nĩ waigua macio twahoya ona marĩa mangĩ tutanahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo Jesũ Kristo Mwathani witũ, amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, thamaki waku nĩ ũke, ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtũhere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tũhagĩra arĩa matwĩhĩtie, na ndũgatware magerio-inĩ, na ũtũhonokie, tondũ thamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene, amen, amen. Jesu, Jesu, Jesu dahana tariage, Jesu, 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 Jesu dahana tariage. Tivero twena murata, o dahana tariage. Jesu nderio rĩtwa rĩake, nowe mũndũ hoeri. Jesu, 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 Jesu dahana tariage. Jesu, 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 Jesu dahana tariage. Jesu, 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 Jesu dahana tariage. Aya, ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kũgoca Mwathani na nyĩmbo citũ. Tũkwambĩrĩria na kwaya. Thutha wa kwaya nĩ tũgũkorwo na Ndururumo South. Karibuni kwaya. Bwana asifiwe. Praise God. Praise God again. Tunaimba wimbo wa Kimombo kwa lugha ya Kimombo unaosema I stand amazed in the presence of Jesus the Nazarene. Kitabu cha kutuongoza ni Luka 5 mstari wake ni wa 26, ambao the first phrase of the verse says and everyone was amazed. In relation tukichukua na kitabu ambacho cha kutuongoza Marko 9:23.
ambapo ni nini hicho ambacho hawezi kufanya. Karibuni. Ndururumo South tumire.
rĩa thingu na horeri, me ngoro njega ciũire tha, nĩme ciao itarĩ njambanio, ta kĩmaiguei ũrĩa marathimĩtwo nĩ Roho wa mahana riũa rĩkĩratha, rĩrathaga ndume gathira, andũ othe makarĩkenera. Ũthingu ũhaana ta itu rĩrĩ na mbura, rĩarĩkia kuura anabii othe tũmuothe moragirwo makĩrũĩra, ngoro iria thingu na horeri itigathayo. Ũthingu nĩ ũthamaki mũiganu wa kwĩrogeka na warĩa marĩ ũthũ na ũthingu, nĩ mathũire ũhoro wa ma, roho igire metagwo iruke, na mwĩtĩ mĩũmũ ningĩ metagwo na nĩ marima ũgĩ wothe wa ngoro ciao, meninaga naguo magakua, meciria mao magathũka o ta manyamũ, ngoro ciao ikarũra gũkĩra nyongo, kĩrathimo kĩao nĩ gĩkĩ, kĩrĩa Roho amarathimĩire, nĩrĩa makagaya harĩ Jehova, nĩ marakara mahiũ, ona kĩru mũtĩ ũrĩa wambirwo Mwathani, gĩtina-inĩ harĩ ũhonokio, nĩho he maĩ ma gwĩthamba, mehia mathire. Ũthingu nĩ ũthamaki mũiganu wa kwĩhokeka. No tũthiĩte wega. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kumbũra wĩtĩkio witũ na kũhoera ciana, na tũgũtongorio nĩ Esther Lea Kimani. Asante. Jitagwo Lea Kimani, nimeokoka. Yesu ni Bwana katika maisha yangu. Watoto wakuje, ciana ciũke, tuhoe hamwe. Yesu apenda watoto kama sisi. Yesu apenda watoto kama sisi. Watoto kama sisi. Yesu awapenda. Yesu apenda watoto kama sisi. Yesu apenda watoto kama sisi. Yesu apenda watoto kama sisi. Watoto kama sisi. Yesu awapenda. Yesu apenda watoto kama sisi.
Good morning. God is good and all the time. Nani yako na wimbo memory verse? Haya, kuja. A girl, wapi girl? Girl ako wapi? Leo mumewezwa. Girl. Haya. Praise God. Praise God again. My name is Albert Maura and I have a song. Read your Bible, pray every day, pray every day, pray every day. Read your Bible, pray every day if you want to grow. If you want to grow, if you want to grow, read your Bible, pray every day if you want to grow. Amen. Mpigie makofi. Kuna mwingine hapa? Praise God. My name is Dylan and I have a song. Trust and obey, for there's no other way to be happy in Jesus but to trust and obey. Trust and obey, for there's no other way to be happy in Jesus but to trust and obey. Amen. We trust and obey. Nani atatuongoza? Vitekio in Kikuyu. Nani? Haya, tusimame kanisa nigetha tubore uria twitikitie. Nijitikitie Ngai ithe mwene hinya wothe, Mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetikia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu etagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, kĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, kĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngomo. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩa akuũ, akĩhaica igũrũ. Na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe, nĩ akoima kũu, oke gũkũ acirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Amen. Tutũre twĩtĩkĩtie ũguo. Tupige magoti watoto, alafu tuombe. Tuombe. Tũragũcokeria Ngai mwene hinya wothe, tũgagũcokeria ngatho nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa gũtũrathima na gũtũhe mũthenya ũyũ Ngai witũ. Thengio nĩ ũndũ wa irathimo ciaku nyingi koretwo wĩ hamwe na ithuĩ. Tunakushukuru kwa sababu ya kutupenda na kutupatia siku ya leo ili tuje katika nyumba yako tukusifu. Ni asante kwa sababu ya watoto wetu, umewabariki, umewaonekania, umewakinga katika hatari zote, mfalme wa ajabu. Kumekuwa msimu wa baridi lakini umewakinga kutoka kwa magonjwa, mfalme wa ajabu. Tunakuabudu, tunakushukuru kwa sababu umekuwa mwema kwao. Ni asante kwa sababu wamekuwa wamefunga shule na umewalinda, Mungu mwema, umewaonekania, umewahifadhi katika wema wako. Tunasema ni asante, pokea sifa na utukufu. Wakati huu wanaendelea kukaa nyumbani na wanaendelea kukaribia kufungua shule, tunaomba ya kwamba ukazidi kuwabariki, ukawashika mkono, ukawaongoze, ukawahifadhi, ukawaonekania, mfalme wa ajabu. Watoto wetu tunawakinga na damu yako ya Yesu Kristo. Hawa wamebarikiwa na hakuna chochote kibaya kitawapata kwa sababu nguvu zako na uwezo wako uko juu yao. Pokea sifa na utukufu. Wanapoenda kusoma, mfalme wa ajabu, neno lako tunawakabidhi mikononi mwako, ya kwamba neno lako litaingia ndani sana ili kamwe hawatasahau, Mungu mwema. Wale wanawafunza walimu wa church school pia tunawakabidhi mikononi mwako, wakiwafunza watoto hawa neno lako, na wao pia uwajaze, uwaonekanie, uwabariki pamoja
na familia zao. Tunawakabidhi mikononi mwako mfalme wa ajabu, zidi kuwa nao hata juma linapoanza. Mfalme wa ajabu, wabariki na waonekanie katika kila hali. Wazazi tunaweka mikononi mwako, pia wabariki na uwaongoze. Ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Amen. Tuende kwa darasa. Kuna JS wako? Ametembea na sisi. Si tunashukuru siku ya leo. Amen. Nyinyi hamjaenda game? Sawa. Tunaomba tupige magoti pia tuombe. Wazazi tusimame. Tunakushukuru Mungu kwa sababu ya watoto wetu hawa wa JS mfalme wa ajabu. Ni asante kwa sababu umewalinda. Ni asante kwa sababu wanapoendelea kukua, wanapozidi kujijua sana, wewe unawajua zaidi. Asante kwa sababu maisha yao, mambo yote yao, masomo yao iko mikononi mwako mfalme wa ajabu. Tunawakinga na damu yako ya Yesu Kristo, ya kwamba utawabariki wanapoenda shule, wanaporudi, wanapoendelea kukua. Tawala maisha yao, tawala mienendo yao, tawala mambo yote mfalme wa ajabu, kwa sababu unapotawala watoto wetu unawaonesha njia, unawakinga katika hatari zote mfalme wa ajabu. Nawakabidhi mikononi mwako ya kwamba utawalinda, utawazingira na damu yako ya Yesu Kristo. Wanapoendelea na masomo yao tunawakabidhi kwako Mungu mwema, wabariki na waonekanie katika kila hali. Wapatie marafiki wema ambao watawaonesha njia, ambao watakuwa wakisoma neno lako pamoja, kwa sababu neno lako tu ndio linatuonesha njia. Pokea sifa na utukufu. Ombi letu la imani katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Asante. Wana youth, kama kuna hawakuenda football, wana youth. Asubuhi. God is good and all the time. Tunafurahi kuwaona mkiwa wengi. Teacher, asante. Hamkuenda football, lakini tunashukuru kwa sababu ya kuwaona. Mungu awabariki na azidi kuwaonekania. Asante. Tupige magoti pia alafu tuombe. Tuombe. Baba mwema, tunaleta wanayuthi wetu mikononi mwako. Ni asante kwa sababu tangu walipoanza shule wakiwa wadogo sana, umekuwa mwema kwao. Umewabariki, wamekuwa na sasa ni wakubwa mfalme wa ajabu. Pokea sifa, pokea utukufu. Ni asante kwa sababu umetembea nao katika sehemu mbalimbali wanaposoma. Wengine wako shule za upili, wengine wako universities na colleges, wengine wanafanya kazi. Pokea sifa mfalme wa ajabu.
tunataka kuwaleta mikononi mwako, ya kwamba Mungu wetu tazidi kuwalinda, tazidi kuwaonekania. Hapa umewafikisha, imegharimu mkono wako, na tunasema asanti kama wazazi. Zidi kuwabariki, zidi kuwaonekania. Wale ambao wako shule za upili na wanajitayarisha kufanya mitihani, naomba ya kwamba ukawaonekania na ukawabariki, ukawainua katika wema wako. Wale ambao wako universities na colleges, Mungu wetu, naomba ya kwamba ukawafikishia yale ambao wanasoma. Najua ya kwamba wewe una baraka nyingi sana ambazo umetuwekea, mfalme wa ajabu. Wale ambao wako kazini, tunashukuru kwa sababu umewapatia kazi. Pokea sifa na utukufu. Zidi kuwainua, zidi kuwaonekania, zidi kuwaongeza kutoka hali moja hadi ingine, mfalme wa ajabu. Wale wanatafuta wachumba, mfalme wa ajabu, naomba ya kwamba ukawapatie wale tu ambao wametoka kutoka kwako, mfalme wa ajabu, na wale wanawafaa, Mungu mwema. Na wakabidhi kwako ya kwamba utawabariki, utawazingira na damu yako ya Yesu Kristo. Wanapoenda sehemu mbalimbali, hawa wamebarikiwa, hawa wamekingwa na damu yako ya Yesu Kristo. Tembea nao, tawala maisha yao, tawala mafikira yao, wazingire na upendo wako. Ombi letu la imani katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩa LCC Secretary atumenyithie maũndũ marĩa me mbere. Mwathani agocwo kanitha ngeithiani ũguo. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Margaret Waceke na ndĩ mũhonoku. Jesu nĩ mwathani. Tũkũigua maũndũ marĩa me mbere itũ. Ũmũthĩ nĩ kiumia kĩa tarehe 17 mweri wa kanana mwaka wa 2025. Handũ-inĩ ha athuri a kanitha na mũtungatĩri wa kanitha ũyũ, nĩ tũramũnyita ũgeni thĩinĩ wa gĩthomo gĩa kerĩ, na nĩ tũramwĩra mwĩ karibu mũno. Ona arĩa maratwĩrorera mũtandao-inĩ nĩ tũramanyita ũgeni na nĩ tũramera me karibu mũno thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ. No twende ta kanitha kuona andũ arĩa matũcereire mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩgetha tũhote kũma-recognize. Nĩ mũthenya waku wa mbere gũtũcerera thĩinĩ wa kanitha ũyũ witũ wa PCA Thika Town Church. Nĩ tũrakũria na gĩtĩo rũgame nĩgetha tũkũnyite ũgeni. Twĩna ageni na kwaya itũ nĩ ngũmũria mũnyite ageni aitũ. Ageni aitũ nĩ tũkũmũria twarĩkia gĩthomo gĩkĩ
Moke na haha thutha wa kanitha nĩ harĩ wabici ya kanitha na nĩ mũkũnyitwo ageni nĩ elders na nĩgetha ona arĩa mekwenda kũingĩra thĩinĩ wa kanitha ũyũ makoragwo me hamwe na ithuĩ nĩ tũkũmuonia ũrĩa mũgũka na nĩgetha mũtuĩke members. Mwathani amũrathime. Nĩ tũkũmũmenyithia ũhoro wa gĩthomo gitũ ũrĩa mũtaratara ĩkoragwo. Tũkoragwo na service igĩrĩ o mũthenya wa kiumia. Gĩthomo kĩa mbere gĩkoragwo gĩa Gĩthũngũ na gĩkoragwo kuma thaa 2 nginya thaa 4:15, na gĩthomo gĩa kerĩ gĩkoragwo gĩthomo gĩa Gĩkũyũ na tũgatukania na Gĩthweri na gĩkĩambagia thaa 4:30 gĩkarĩka thaa 6:30. District iria igũtũtongoragia gĩthomo kĩa ũmũthĩ, gĩthomo kĩa mbere tũgũtongoragio nĩ Chania Blessed na gĩthomo gĩa kerĩ tũratongorio nĩ Ndururumo South, na ndikoni arĩa megũtũtongoragia moima njutĩ gĩthomo kĩa mbere nĩ Chania Blessed, na gĩthomo gĩa kerĩ ndikoni arĩa menjutĩ nĩ Deacon a Ndururumo South. Mwathani amũrathime inyuothe mũgĩtungata. Kiumia gĩkĩ gĩũkĩte tarehe 24th August 25 nĩ kiumia kĩa back to school service na tũgatongorio service cierĩ, service ya mbere na service ya kerĩ tũgatongorio cierĩ nĩ yuthi, na ndikoni othe nĩ mũramenyithio nĩ inyuĩ mũgakorwo mwĩnjutĩ ithomo icio cierĩ. Kuma metha-inĩ ya LCC nĩ tũramenyithio ihinda rĩa ithurano nĩ rĩkinyu na nĩ tũrenda gũthura deacons na atongoria a ikundi arĩa magakorwo a mwaka wa 2025-2026. Na nĩ tũtũmĩirwo marũa nĩ session clerk magũtũmenyithia mĩthenya, na tũroerwo ithurano cia deacons ciagĩrĩirwo nĩ gũthuranwo mweri 7 mweri wa 9 thĩinĩ wa mwaka ũyũ wa 2025, na nacio ngurubu atongoria a ikundi magathurwo kuma mweri 24th September 2025, nayo parish groups and committee election igakorwo arĩ 21st September 2025. Session elections igakorwo arĩ mweri 27 mweri wa 9 2025, na seminar ya group leaders igakorwo arĩ mweri 18 wa 10 mwaka ũyũ kũrĩa thĩinĩ wa kanitha witũ wa high level. Seminar ya deacons igakorwo arĩ mweri 25 October mwaka ũyũ wa 2025 gũkũ Thika Town Church, na commissioning ya all the leaders igakorwo arĩ mweri 2 wa 11 mwaka ũyũ wa 2025 thĩinĩ wa kanitha ũyũ witũ wa Thika Town Church. Kuma desk-inĩ ya PCMF many othe nĩ maramenyithia atĩ tent ya PCMF ĩ harĩa nja, na kwoguo twarĩkia kanitha magere harĩa tent-inĩ nĩgetha mamenye maũndũ marĩa marathiĩ na mbere ma PCMF na nĩgetha ona mahote ku-update record ciao. Evangelism desk nĩ maratũmenyithia gũkũ kanitha-inĩ rũcinĩ o mũthenya wa wagatatũ nĩ gũkoragwo na fellowship ĩtagwo morning devotion, na yambagia 6 ĩkarĩka 7, na nĩ tũrorio ithuothe tũkanyitanagĩra thĩinĩ wa mahoya macio ma rũcinĩ. Health team nao nĩ maratũririkania wabici yao ĩrĩ o kuo na ĩkoragwo
wabici-inĩ ici citũ ciĩ thutha wa kanitha, ĩkoragwo ĩ first floor opposite wabici ya church admin. No ũngĩkorwo wĩna gathĩna ũrenda gũteithio, no ũcerere health team. Kuma desk-inĩ ya youth, ũmũthĩ youth nĩ megũthiaga mathako kũrĩa Kasarani, na nĩkĩo ona gĩthomo gitũ gĩa kerĩ nĩ muona youth matirĩ kwa aingĩ. Thĩinĩ wa gĩthomo kĩa mbere mekũihũrĩte haha moima aingĩ mũno. Ningĩ no tũracoka magatũririkania atĩ hingo ciothe Saturday nĩ macemanagia gũkũ kanitha-inĩ thaa 8 nginya thinacara, magakorwo na mathako na games, na makagĩa na ihinda rĩa gũkorwo me hamwe, na nĩgetha makahota gũkũra physically, socially and spiritually. Kwoguo ũkarekagĩrĩria mũyuthi ũrĩa wĩ gwaku agokaga gũkũ kanitha-inĩ mũthenya wa Saturday kuma thaa 8 nginya thinacara. Nĩ tũracoka tũkaririkanio kwĩna youth summit ĩrĩa ĩgakorwo kuma mweri 19 nginya mweri 23 kũrĩa Kabarak University mwena wa Rift Valley, na o mũyuthi ararĩha 5,500, na nĩ tũroria mũndũ wĩ hau ũngĩenda gũ-sponsor youth erĩ kana atatũ, no ahote kwaranĩria na ithuĩ na LCC, na no ahote gũtũma mbeca icio also thĩinĩ wa mtandao akaunti-inĩ ya kanitha, no andĩke #YouthSummit, na nĩtũkũhota gũteithĩrĩria youth arĩa twĩ nao, na nĩgetha mahote gũthiĩ thĩinĩ wa summit ĩno, na nĩgetha mahote gũkũra kĩroho. Youth nĩ mambĩrĩirie district fellowship, na nĩ tũramenyithio this Thursday fellowship ĩgakorwo Baraka mweri 28 August kuma 5:30, no nĩ mekũmenyithio venue ĩrĩa magakorwo magĩthiĩ nĩ ũndũ wa fellowship. Nĩ tũramenyithio nĩ gũgakorwo na youth back to school service on 24th, na nĩ ngugĩte ũguo, na mũthenya ũcio youth nĩ magakorwo na talent edition kuma thaa 8 nginya thaa 10 haha thĩinĩ wa kanitha-inĩ, na nĩ magakorwo makĩrĩhia entry fee ya 100. Kwoguo reke mũyuthi wa gwaku agoka, na nĩgetha onake ahote gũkũra na youth acio. Sunday school nĩ tũramenyithio atĩ nĩ magakorwo na Sunday mweri 30 mweri wa August mwaka ũyũ wa 2025, na ĩgakorwo ro gũkũ kanitha-inĩ witũ wa TTC kuma thaa 2 nginya thaa 9, na gũtigakorwo na marĩhi. Mũthenya ũcio wa Sunday ũgakorwo arĩ free. Tũthiĩ announcement ingĩ, tũkũmamenyithia cukuru itũ ya kanitha PCA Thika TTC School no ĩrathiĩ na mbere ku-enroll student, na ũngĩkorwo wĩna mwana ũngĩenda ajoin cukuru ya kanitha, no ũcerere wabici itũ ya cukuru, na wakorwo wĩna mũrata onake ũngĩhota kũmũriba nĩgetha ahote kũrehe mwana gũkũ cukuru witũ wa kanitha, no tũgũkena mũno. Nĩ cukuru ũkoragwo wĩna good background, na nĩ education founded in faith. Tũgũcoka kũmũmenyithia kwĩna bereavement notice, na tũkamenyithia family ya Beatrice Mũngai wa Ndururumo South,
nĩ matigĩtwo nĩ baba wao Mr. Ernest Kalanja Bio, ũrĩa wahurũkire mweri 11 wa August 2025. Na nĩ tũrerwo mathiko magakorwo arĩ mweri 19 mweri ũyũ wa 8, magakorwo kũrĩa Thoita Village Kĩhumbu-inĩ along Thika Kandara Road, na nĩ tũrakĩũrio twĩ kanitha tũthiĩ na mbere kũmanyitĩrĩra na mahoya. Na ũmũthĩ nĩ gũgũkorwo na fellowship kwa Mrs. Mungai thaa 9, na kwoguo nĩ tũrorio tũthiĩ kuo na tũnyitanĩre nao na mahoya, na Mwathani amũrathime na mũgĩe na wiki njega. Mwathani agocwo, na nĩ agocwo rĩngĩ. Tũhũrĩrei Margaret tũhe rĩngĩ. Mũthĩ nĩ ageria tuwe secretary no mũthĩ nĩ eka wega. Amarĩtwo nĩ Robert wa Gatata, makĩrĩguo ndĩ mũno kũnyenda Jesu nĩ tha ciake na kũnjiguĩra tha. Nĩ ngũmũhoya ndagĩka cianyu 5 nĩguo tũhote kwanĩrĩra maũndũ marĩa twĩna mũhaha, na tũkwendaga kuga atĩ o ũrĩa tũkoretwo tũkĩmũmenyithia. Margaret last week nĩ arũgamire haha na aratwĩra ũhoro wa tithing itũ, ũrĩa tũkoragwo tũbangĩirwo per district, na ũrĩa tũraruta mbeca citũ nĩguo cihote gũ-commit budget ya kanitha ũyũ. Na maita marĩa maingĩ kana wĩra ũrĩa mũnene ũrĩa tũhũthagĩra nĩ atĩ mbeca ici ithiaga gũ-support the parish level, kuma parish, tondũ kĩu nĩkĩo gĩtĩ kĩa mũtungatĩri. So all the 3 congregations nĩcio supportagi parish by giving out their quota, kana ĩrĩa twĩtaga ministry maintenance fund. Kuma hau nĩ tũthiaga tũgeka, we take care of the salaries and wages iria cikoragwo ciĩ gũkũ nĩguo tũhote kũ-maintain services cia kanitha ũyũ na andũ arĩa aitũ tũkoragwo twĩ nao. At the same time, ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ we also want to mbeca iria tũcihũthagĩra nĩ tondũ wa kũ-maintain the ministry ĩno twĩ nayo. People have requested and they have given us feedback atĩ nĩ marenda quality services, na rĩu nĩkĩo tũrageria kũ-improve maũndũ mothe marĩa tũngĩhota nĩguo tũthiĩ na mbere na kũ-meet the needs of this church. No kĩrĩa kĩa mũico rĩu nĩ development. Development nĩyo ĩkoragwo ya mũico, tondũ maũndũ maya mothe no mũhaka mahanĩke nĩguo tũhote gũkũra kanitha wega, na nĩguo andũ aitũ magĩũka gũkũ makaigua maiganĩire. Ona ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ nĩ gũ-support groups, tiga PCMF na guild arĩa makoragwo mahetwo chance yao ya kũngania mbeca. Group ingĩ ciothe cikoragwo ikĩhũthĩra cigĩ-supportwo nĩ LCC, and we are glad today that LCC was able to support the youth, na nĩ mathiĩ gũthakwo na mũbira. Noguo nĩguo no kuga atĩ kwĩna opportunities nyingĩ mũno kanitha ũyũ ũngĩhota gũ-support the various groups, the church school, the brigade, youth ũguo tũrona, na group ingĩ ciothe onokorwo nĩ health, nĩguo tũhote gũtwarithia wĩra ũyũ wa kanitha wega. Harĩ ũguo nĩ tuge atĩ koretwo he raithi atĩ nĩ tũkuona gũkorwo kũ-balance mbeca ici. Then nĩkĩo tũraugire arĩ wega kanitha ũyũ na cukuru ũyũ ũkoretwo wĩ haha ũũ tũrerwo mũthĩ, twĩna ciana 84, na nĩ wonanĩtie no ũkũre na no ũhote gũ-sustain kana gũ-support activities cia kanitha ũyũ. Koguo tũrona arĩ wega na Ngai nĩ aratũteithirie nginya kuona mũndũ ũgĩtwenderia kĩea, na nĩkĩo kĩngĩ tũramwĩrĩte haha next, and we were able to acquire that plot, or we are in the process of acquiring it, na nĩguo tũhote gũthiĩ ũndũ ũcio ũngĩ. Nĩ ngũria Temesi atuonanie na mbica ĩyo ya the project that we want to have and the reason why we are doing this project. Ũndũ ũmwe mũnene nĩ atĩ project ĩno ĩgĩthiĩ na mbere nĩ gũkorwo ĩgĩteithia kanitha kũhingia wĩra wayo wa mission work. The mission work ya kanitha
atĩ kanitha nĩ kũhota gũkinyĩra andũ even through such a project, onokorwo no cukuru, but it is a school that is within the community, ũndũ ĩkũhota gũkinyĩra andũ aya me haha. Oguo tugaga atĩ no twende kũihũria sanctuary ĩno na nĩ gĩkeno gitũ. Koguo ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya gũtũma andũ mahote gũka kwĩnyitanithia na kanitha ũyũ, tondũ tiga Sunday rĩrĩa tũkoragwo o rita rĩmwe ũngĩhota interact na mũndũ, no kanitha cukuru ta ũyũ nĩguo kũhota kuonanithia hinya wa kanitha ũyũ, because you are going to interact with these people on a daily basis. So then therefore andũ nĩ makũhota ku-identify na kanitha ũyũ wa PCA Thika Town Church. Also, therefore then as they identify with the church, then the church becomes visible and more influential to the community. And of course, nĩ tũkũhota that economic empowerment. Ũngĩrora kanitha ũcio tũngĩihũria nginya arimũ arĩa tũngĩandĩka, andũ a wĩra arĩa tũngĩandĩka, andũ a biacara arĩa tũngĩhe wĩra. Koguo kanitha ũyũ ũgatuĩka it is a solution to the community. Project, it will be that solution to that community that is around us. Ũndũ ũcio ũngĩ naguo nĩ thiaga na ĩgateithia atĩ andũ mahota magucĩrĩrio nĩ ũndũ ta ũyũ magoka, they become part of our members. And last but not least, cukuru ta ũyũ na project ta ĩno rĩrĩa kanjia kũingĩria mbeca nĩ hotaga gũ support this ministry comfortably. Atĩ andũ aitũ, they don't need to struggle or to strain when we are supporting this ministry, when we are paying the MMF, icio twĩtaga ministry maintenance fund. Ũyũ nĩyo njĩra ĩmwe tũngĩhota gũteithia gũ support kanitha. Tũkauga atĩrĩrĩ,
Ihinda rĩrĩ nĩ rĩa mathomo merĩ marũmanĩrĩire, na arĩa magũtũthomera nĩ magũtwĩra kuma harĩa magũthoma. Mwathani agocwo. Ithoma ritũ rĩa mbere tũgũthoma kuma Athamaki First Kings 3 kuma kamũhari ka 4 nginya 15. Athamaki wa mbere 3:4-15. Gĩko nĩ tuonete, reke tũthome hamwe. Nake mũthamaki agĩgĩthiĩ Gibeoni akarutĩra igongona kuo, nĩ ũndũ kũu nĩkuo kwarĩ itire rĩnene rĩekĩrĩirwo mũno. Suleiman agĩkĩrutĩra nyamũ 1,000 cia mahaki ma njino kĩgongona-inĩ kĩu. Nakuo kũu Gibeoni, Jehova akiumĩrĩra Suleimani na njĩra ya kĩroto ũtukũ, nake Ngai akĩmwĩra atĩrĩ, ta hoya kĩrĩa ngũkũhe. Nake Suleimani akiuga atĩrĩ, nĩ wekire baba Daudi ndungata yaku maũndũ manene na ma ũtugi, o ta ũrĩa athiaga mbere yaku na mĩthiĩre ya ma na ya ũthingu. Ona akĩgĩa ngoro ĩtarĩ maheni, akĩonwo nĩwe. Na ningĩ ũkĩmũigĩra ũndũ ũyũ mũnene wa ũtugi, wa atĩ nĩ wamũhete mũriũ wa gũikarĩra gĩtĩ gĩake gĩa ũthamaki, o ta ũũ kuonekete ũmũthĩ. Na rĩu Jehova Ngai wakwa-rĩ, niĩ ndungata yaku ũtuĩte mũthamaki ithenya rĩa baba Daudi, na ndĩgĩtariĩ ta kana kanini, ndirĩ na ũũgĩ wa kũmenya mĩthiĩre ĩrĩa mĩega, ngiumagara kana ngĩcoka na mũciĩ. Na ningĩ ndungata yaku njikarĩte thĩinĩ wa andũ aku arĩa ũthuurĩte, na ningĩ na nĩ aingĩ mũno, matingĩgerere kana matarĩrĩke nĩ ũndũ wa ũrĩa maingĩhĩte. Tondũ ũcio nĩ ndungata yaku he ngoro ĩna ũũgĩ na wa gwĩciria andũ aku, nĩgetha hotage gũkũũrana wega na ũũru. Nĩ ũndũ-rĩ, andũ aya aku aingĩ ũũ-rĩ, no ũngĩhota kũmacirĩrĩra. Naguo ũũgĩ ũcio ũgĩkenia Jehova. Nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio Suleimani ahoire, nake Ngai akĩmwĩra atĩrĩ, tondũ nĩ wahoya ũndũ ũcio, ndũnehoera atĩ ũtũũre muoyo matukũ maingĩ, kana wehoera ũtonga, kana wahoya muoyo wa thũ ciaku ininwo, no nĩ ũmenyi wega maũndũ wehoera, nĩguo ũhote gũcirĩra andũ na kĩhoto. Tondũ ũcio-rĩ, nĩ ndeka o ta ũguo kũhoya kũu gwaku gũtariĩ. Nĩ ndakũhe ngoro ĩna ũũgĩ, ona ũmenyi mwega maũndũ, ona nginya gũtuĩka atĩ mbere yaku gũtirĩ kwagĩa mũndũ ũngĩ tawe, kana thutha waku gũgakĩarahũka maũndũ ona ũriku tawe. Ona ningĩ indo iria ũtahoete nacio nĩ ndakũhe, nacio nĩ ũtonga na gwĩkĩrĩrwo, ona nginya gũtuĩka atĩ matukũ maku mothe gũtirĩ mũthamaki na ũmwe wa athamaki arĩa angĩ ũgatuĩka tawe.
Ona ningĩ ũngĩgĩtĩkĩra gũthiaga na mĩthiĩre ya kũnũmĩrĩra, ũmenyagĩrĩre irĩra cia watho wakwa na kũrũmĩrĩrwo ona maathani makwa, o ta ũrĩa mĩthiĩre ya thoguo Daudi yatariĩ. Nĩngahingia matukũ maku. Nake Sulemani agĩũkĩra toro, agĩkora na thutha ũguo agĩthiĩ agĩgĩkinya Jerusalemu, rũgama mbere ya ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro kĩa Jehova, akĩruta mahaki ma njino na ma kĩgongona ma ũiguano, ona akĩrugithĩria ndungata ciake ciothe iruga. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩyo, that's the end of our reading. God bless you. Mũthenya gũcũ njĩtagwo Annie Njeri, na nĩtũgũthiĩ na mbere gũthoma. Ithoma rĩa kerĩ rĩrauma Mariko 9 kuma mũhari wa 14 nginya 27, na ngũthoma. Nao makinya harĩ makĩona kĩrĩndĩ kĩingĩ kĩmarigicĩirie, ona andĩki marũa magĩkararanagia nao. Nakĩo kĩrĩndĩ gĩothe o kĩamuona gĩkĩgega mũno, gĩkĩmuomokera gĩgĩitĩka kũmũgeithia. Nake akĩmoria, mũgũkararanagia atĩa nao? Na mũndũ ũmwe wa kĩrĩndĩ-inĩ kĩu akĩmũcokeria atĩrĩ, Mũrutani, ndĩrakũreheire mũrũ wakwa ena ngoma ĩtaragia, nayo o harĩa yamũnyitĩra nĩ mũtungumanagia ho, nake akaruta mũhũyũ na akahagarania magego na no ahinyaraga. Na nĩndĩrarĩirie arutwo aku atĩ matũme yume, nao mararemwo. Nake akĩmacokeria ũhoro akiuga atĩrĩ, rũciaro rũrũ rũtangĩtĩkia, ngũtũũra na inyuĩ nginya hĩndĩ ĩ? Ngũtũũra ndĩmũkiragĩrĩria nginya rĩ? Mũrehei harĩ niĩ. Makĩmũtwara harĩ we, nake amuona ihinda o rĩu ngoma ĩkĩmũthiora mũno, akĩgwa thĩ, akĩgaragaria, akĩrutaga mũhũyũ. Nake akĩũria ithe atĩrĩ, nĩ hingo igana atĩa nginya ona ũguo? Nake akiuga, nĩ nginya mwana, na oyana mũikia kaingĩ mwaki-inĩ ona maĩ-inĩ mũnine. No wakorwo wahota gwĩka ũndũ, gĩtũiguĩre tha ũtũteithie. Nake Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ, atĩ akorwo ndahota, maũndũ mothe mahotekaga nĩ mũndũ wĩtĩkĩtie. Nake ithe wa mwana akĩgũthũka o rĩmwe akiuga, ndĩgwĩtĩkia, ndeithia harĩa njagĩte gwĩtĩkia. Nake Jesũ ona atĩ kĩrĩndĩ no kĩroka gĩteng'erete, agĩkania ngoma ĩyo thũku, akĩmĩĩra, ngoma ĩno ũtaragia na ũtaiguaga, niĩ ndagwatha uma thĩinĩ wake na ndũkanacoke kũmũtonya. Nayo yarĩkia gũkaya na kũmũthiora mũno, ĩkiuma. Nake mwana agĩtuĩka ta mũndũ ũkuĩte. Andũ arĩa aingĩ makiuga nĩ mũkuũ. No Jesũ-rĩ akĩmũnyita guoko, akĩmũũkĩria, nake akĩrũgama. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Mwathani arorathima mathomo make merĩ. Nĩtũkũrũgama na twĩharĩrie kũigua kiugo kĩa Ngai na rwĩmbo namba 68, kiugo gĩaku Ngai, 66 sorry, kiugo gĩaku Ngai. Kiugo gĩaku Ngai gĩtũũraga na hinya, nĩkĩo gĩtongoragia arĩa metĩkĩtie. Twathiũrũrũkĩirio nĩ thũ citũ cia ngoro,
kahariwe nigetha Ngai witũ tũkũigue na tũgũthikĩrĩrie. Thank you nĩ gũtũrehe nyũmba-inĩ yaku theru, watwĩkĩra wendo ũcio nigetha tũke tũkũigue. Ngai witũ, we are waiting upon you. Na nĩ Ngai witũ nĩ ngũkũria ũhũthĩre ta coro nigetha kiugo gĩaku gĩkinyĩre ciana ciaku, na ũkĩmarathima ona niĩ ndũkahĩtũkĩrĩre, tondũ twahoya ũguo rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo mwathani witũ, amen. Twĩkare thĩ. Rĩĩtwa rĩakwa nĩ ũndũ wa ageni, njĩtagwo Waiyaki wa Hunja, na Kristo nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Nĩ ngwenda kwamũkĩra ageni acio marũgama, na ndĩmere gũkũ twokire mĩaka 10 mĩthiru na tũgĩa nyũmba ĩno, na tũgagĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũguo. Rĩu nĩ tũrerwo nĩ chairman nĩ tũgwaka thukuru haha ũguo, na ũhoro ũcio nĩ mwega tondũ andũ matigĩtũraga o hamwe, nĩ mathiaga na mbere. Rĩrĩa twakaga ĩno warĩ wĩra mũritũ mũno, tũgĩkiuma kũrĩa gwetagwo Elijah Kagiri tũgĩũka gũkũ na tũgacokeria Ngai ngatho nĩ ũguo. Na kwoguo ũguo twerwo nĩ chairman twĩrutanĩrie nĩ tũthiĩ na mbere nigetha twakĩre ciana citũ tondũ tũkĩrĩ oho. Mwathani agocwo. Ũmũthĩ nĩ ngwenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mũtungatĩri na athuri a kanitha kũũrio, njũke tũgayane kiugo kĩa Ngai hamwe na inyuĩ, na kaigua nĩ gĩtĩo kĩnene kuma kũrĩ Ngai, na Ngai nĩahete ciugo iria twathoma, nake Roho Mũtheru atwarĩrie. Theme ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũhoro wa God give me wisdom. Ngai he ũũgĩ. Mwathani agocwo. Ngai he ũũgĩ. Ngai he ũũgĩ. Ũguo nĩguo Ngai aranjĩrire njũke twarie ũhoro ũcio, na nĩ egũtũteithia nĩgetha tũigue ũhoro ũcio, tondũ Ngai nĩwe ũũgĩ. Kĩambĩrĩria kĩa ũũgĩ nĩ kĩ? Gwĩtigĩra. Kĩambĩrĩria kĩa ũũgĩ nĩ gwĩtigĩra Ngai, tondũ Ngai nĩwe mwene maũndũ mothe. Na twathomirwo wega, thank you nĩ athomi, na mũno twathoma ũrũgano rwa mũndũ ũgwĩtwo Solomon. Solomon nĩ mũkũmenya nĩwe warĩ mũthamaki wa gatatũ wa Israeli. Wa mbere etagwo Saũlũ, wa kerĩ etagwo Daudi, arabu tũgagĩũka kũrĩ Solomon. Andũ aya a Ngai nĩ arĩa manyitĩtwo mĩgwate kũrĩa Egypt, magatũũra kuo, macoka makĩrutwo kũu nĩ Musa, moka merwo matonye bũrũri wa Isiraeli makĩrega, magĩcoka thĩinĩ wa desert, magĩikara kuo mĩaka 40 nginya arĩa makuire, arĩa maumire rĩu gũkĩgĩa na andũ angĩ. Andũ acio mangĩ magĩire rĩ, magĩũka Daudi agĩtuĩka mũthamaki. Na Daudi nĩ eragwo nĩ Ngai atĩ ũyũ nĩ mũndũ ũrĩa ũkinyagĩra ngoro yakwa. He is a man after my own heart. Ũguo nĩguo Daudi
erirwo kana etirwo kana describirwo nĩ Ngai. Ti Daudi mũndũ ũrĩa ũkinyagĩra ngoro yakwa. A man after my own heart. A man after my own heart. Na nĩ tondũ ndabatithirio David, nyendaga gũtuĩka ona niĩ hana atĩa. Tũrĩ ũcio mũriganĩtie, we wĩtagwo atĩa? Ũbatithĩtio atĩa? We rĩtwa rĩaku rĩ riugĩte atĩa? Ũguo. No David no athire agĩcoka ningĩ agĩkĩhĩtia, akĩona mũtumia we nĩ agĩthiĩ nake, agĩcoka ningĩ akĩũragithia mũthuri wake tagwo Uria, na akĩrwo nĩ Ngai nĩ wahĩtia, na akĩhera mũno, akĩhera mũno mũno. Thĩinĩ ũngĩthoma thĩinĩ wa Psalms 51, akĩrire mehia akiuga, Ngai ndakũhoya ũndekere, ndũkae kweheria roho waku mũtheru thĩinĩ wa ngoro yakwa, ndeithia nĩgetha ngũtungate wega. Na Ngai akĩmuohera. Ngai nĩohagĩra andũ mehia. Mehia na makorwo mahana atĩa, ũthiĩ harĩ Ngai ũmwĩre akũrekere, Ngai nĩ aiguaga na amũrekera. Nĩ acokire akĩheo mwana ũngĩ aciarire, nĩwe tũrathoma ũhoro wake ũmũthĩ, wĩtagwo Solomon. Na Solomon agĩciarwo, rĩu warĩ ũhoro wa Daudi, ũhoro wa Ngai kũmuonia, kwĩra Daudi atĩ nĩ amũrekeire, tondũ nĩ agĩa mwana wa mbere. Ngai auga ũcio nĩ wa gũtharia na akĩmũraga. Ona Daudi ageria kũhoya atĩ nĩgetha mwana ũcio atũũre, Ngai akiuga ca, no nginya mwana ũcio akue, tondũ rĩrĩa Ngai auga nĩ auga. No rĩrĩa agĩire na mwana wa kerĩ, nĩ ahoire Ngai mũno, akĩhoya Ngai mũno na akĩmwĩra, ndeithia Ngai, mwana ũyũ ndagakue. Nake Ngai akĩmũigua. Ũguo Ngai nĩ arekanagĩra mehia, na kwĩkorwo mehia mahana atĩa, Ngai nĩ arekagĩra mũndũ mehia. Rĩngĩ tũkaga nyũmba ya Ngai hĩndĩ ciothe nĩgetha twĩrire mehia, tondũ tũrĩ andũ ehia. Ndĩ mwĩhia na wanyona, ndĩ mwĩhia na wanyona. Na werire mehia, ũtikĩrĩ mehia matarĩ, no nginya ũherithio nĩ Ngai mehia macio. Na rĩrĩa mũndũ arekerwo nĩ Ngai, gakarathĩnia gatũgwĩkana atĩa nako. Mwathani agocwo. Akaingata. Nĩ wakaingata? Shetani. Mwathani agocwo. Rĩu rĩ, Mwathani agocwo. Solomon rĩu nĩwe waikarĩra gĩtĩ. Daudi nĩ akua, nake Solomon nĩ aikarĩra gĩtĩ. Na rĩrĩa Solomon aikarĩire gĩtĩ, nĩoĩ ũhoro wa Ngai, tondũ nĩ athomithĩtio nĩ ithe Daudi. Na agĩthiĩ ũguo twathoma kĩgongona-inĩ, na agĩthiĩ akĩruta igongona inene mũno mũno mũno, akĩheana mbũri 1000 igongona. Na Ngai ũtukũ kĩroto-inĩ akĩmumĩrĩra, akĩmwĩra, njĩra kĩrĩa ũkwenda, ask for what you want and I'll give it to you. Nake akĩmaka mũno na akĩhoya Ngai. Nĩyo theme kana muoroto witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, atĩ God ahoire aheo ũũgĩ. God give me wisdom. Ngai he kĩ? Ũũgĩ. Ngai he ũũgĩ. Ngai he ũũgĩ. Tondũ niĩ ndĩ o mwana mũnini, na ũngĩthoma hau ũthiĩ ũthome wega thĩinĩ wa Thamaki chapter 3, nĩ augaga thank you nĩ ũndũ wa baba, thank you nĩ ũndũ wa ũrĩa akwendete, nĩ akwendete mũno, thank you nĩ ũrĩa wamũrorire na ũkĩmũtua mũthamaki. Rĩu ningĩ nĩ wacoka watua mwana wake mũthamaki. Arĩ na ngatho nyingĩ mũno mũndũ ũgwĩtwo Solomon.
na akĩigua ũguo na akiuga nĩ he ũũgĩ nĩgetha hote gwatha andũ aya aku anene mũno, these great people of yours, ũndeithie hote gwĩka atĩa, akĩhoya ũũgĩ nake Ngai akĩmũhe ũũgĩ, nake Ngai agĩkena mũno akĩmwĩra tondũ ahoya ũũgĩ nĩngũkũhe ũũgĩ ũcio, ndũrahoya ũtonga, ndũrahoya njũrage thũ ciaku, wahoya atĩ ngũhe ũũgĩ na ũũgĩ ũcio nĩngũkũhe. Na akĩheo ũũgĩ na agĩcoka akĩrwo ngũkũhe ũũgĩ atĩ gũtigakorwo mũndũ ũngĩ tawe, mũthamaki tawe, mũũgĩ tawe, mũtongu tawe. Akĩheo maũndũ manene mũno mũno mũno. Na ũgĩthoma wega ũhoro ũgĩthoma thĩinĩ wa Bible commentary, ũgĩcaria ũhoro wa Solomon, ekire maũndũ manene mũno. Nĩwe wa mbere gwaka hekarũ ya Ngai, nĩwe etĩkĩririo. Daudi nĩ endaga gwaka, akĩrwo we nĩũitĩte thakame nyingĩ mũno, no we Solomon waheo, ndakũheo. Na Daudi indo icio ciothe nĩ acarĩtie, nake Solomon akĩheo wĩra ũcio nĩ Ngai na agĩaka hekarũ nene mũno, the first permanent resident of God on earth. Hekarũ agĩaka na mataũni mangĩ mathomagwo history nginya ũmũthĩ, kũrĩa akire na maũndũ manene marĩa ekire, na ũũgĩ wake warĩ mũingĩ mũno. Ũngĩthoma nginya hau twakinyia ũmũthĩ, ũngĩikũrũka na hau ũhoro wa ũũgĩ, nĩ ũkũririkana ũhoro wa atumia erĩ maikaraga nyũmba ĩmwe, kana kamwe gagĩkua. No aririkana ũhoro ũcio? Rĩrĩa kana gakuire rĩ, augire atĩa? Makĩrehana kwĩ mũthamaki, ũyũ kana gake karakuire aroya gakwa. Nake ũngĩ akiuga aca, kau karĩa gaku nĩko gaku. Nake ũcio ũngĩ akiuga aca, ti kau. Mũthamaki akĩmathikĩrĩria akiuga atĩrĩrĩ, nĩ heo rũhiũ. Heo kĩ? Agĩtia rũhiũ tĩra haha Kamau. Mũthamaki akiuga nĩ aheo kĩ? Rũhiũ. Aheo rũhiũ. Thank you Kamau. Akĩheo kĩ? Mũthamaki akiuga nĩ heo rũhiũ. Akĩoya rũhiũ, akiuga mwana ũcio nĩ eke atĩa? Tũrage mwana ũcio, o mũndũ athiĩ na nuthu mwana, nake athiĩ na kĩ? Na nuthu mwana ũcio ũngĩ. Ũguo nĩguo ũũgĩ wa Solomon. Na rĩrĩa ekire ũguo, mũtumia ũrĩa warĩ mwene mwana akiuga aca, ndakoragwo, nĩ ndamũhe reke athiĩ nake. Nake ũrĩa ũngĩ akiuga aca, nĩ oragwo, ndegũtuĩka waku na ndegũtuĩka wao wakwa, nĩ oragwo. Mũthamaki akĩgĩa na ũũgĩ akiuga ũcio ũroiga mwana ndakoragwo, ũcio nĩwe nyina. Na agĩgĩtĩkĩrio, thank you Kamau, agĩgĩtĩkĩrio nĩgetha agĩtuĩka mwana wake. Na bũrũri wothe wa Isiraeli rĩrĩa maiguire ũhoro ũcio nĩ mamakire mũno nĩ ũũgĩ wa mũndũ ũcio wetagwo Solomon. Ũũgĩ wa Ngai, ũũgĩ mũnene. Rĩu rĩrĩa ndĩracaragia sword, na gĩkũyũ wĩtagwo atĩa? Njora. Ĩguo njora. Rĩrĩa ndĩracaragia njora ĩno nĩgetha tũkehunjie nayo, ndĩrarĩ na thĩna mũingĩ mũno. Ndĩrahũrĩra andũ aingĩ, we ng'ania Kamau, Njoroge, nĩ ũrĩ rũhiũ rwa Mũmaathai. Mũndũ auga aca ndirĩ. Na niĩ njũĩ atĩ mũthuri Mũgĩkũyũ nĩ akoragwo na kĩ? Ndĩracaria ũmwe ũrĩa ndĩrahũrĩire my neighbor rĩ, ndamwĩra ndĩrenda rũhiũ rĩ rwa njora, anjũria karĩ kĩ ũrenda gũthĩnja? Ndĩramwĩra ti gũthĩnja, ndĩrenda gũthiĩ kũhunjia naruo nĩgetha ndũmanyite. Atĩ kũhunjia na kĩ? Rũhiũ rwa njora. Aranjĩra aca, bwana hunjia ndirĩ, onakorwo nĩ ndĩ ndingĩkũhe. Onakorwo nĩ ndĩ ndingĩkũhe. Akĩrĩ ũgwati,
ndingĩkũhe ũthiĩ naruo. Koguo na rĩu kwanja ndĩrahoraga ũtukũ wa njĩra, kwanja nĩ ũtukũ ũrahoya rũhiũ ũtukũ ndarakĩrĩ naruo, no mũthia-inĩ harĩ mũndũ ũrakorirwo naruo na ndareherwo nginya gũkũ kanitha-inĩ. Mwathani agocwo. Nĩgetha wona rũhiũ rĩ ũkaririkanaga ndeto ĩyo tũraria, githĩ tiguo? Ũũgĩ ũrĩa waheirwo ũũ Sulaimani. Na ũkĩhoe Ngai akũhe kĩ? Ũũgĩ, akũhe ũũgĩ. Haya, rĩu rĩ twathiathia na hau mbere rĩ, ningĩ twathoma ithoma rĩngĩ twathoma ũhoro wa kũgĩa na ũũgĩ. Na kũgĩa na ũũgĩ rĩ, ta mũkristiano rĩ, ti ũkuage rũhiũ rwa njora. Temesi twĩrĩtwo atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Ephesians, Efeso, tutuĩke mũthigari. Nona mũthigari ũrĩa nona nĩ akuĩte kĩ? Akuĩte kĩ? Ena rũhiũ, the sword of the spirit. Nĩ ũrarwona hau. Koguo rũhiũ rũrerwo ũhoro waruo rĩ, nĩ tondũ mũndũ ũrĩa wandĩkire ũhoro ũyũ arĩ thĩinĩ wa njera wetagwo Paulo, na nĩonaga thigari cia Roma agĩtara maũndũ marĩa makĩrĩ namo, no ũmwe nĩ rũhiũ rwa njora. No akiuga atĩrĩrĩ, ithuĩ ta Kristiano rĩ, ti rũhiũ rwa njora tagĩrĩirwo nĩ gũkorwo naruo. Rũhiũ rwa njora rĩ nĩ kĩrĩkanĩro. Mwathani agocwo. Nĩkĩ? Nĩ kĩrĩkanĩro. Koguo ndĩrakũria atĩrĩrĩ, ta nyita kĩrĩkanĩro gĩaku ũguo. We wĩna rũhiũ rwa njora, ndĩrenda ũnyite ũguo please. Nyita rũhiũ rwa njora. Oi, angama matirĩ. Rũhiũ rwa njora. Oya igũrũ rũhiũ rwa njora. Arĩa mena ruo. Ciama nona andũ aku. Rũhiũ rwa njora. Amwe maenda kuoya thimũ. Thimũ nĩ thimũ. Na rũhiũ rwa njora nĩ kĩ? Nĩ rũhiũ rwa njora. Rũrũ twagĩrĩirwo nĩ gũkoragwo naruo na tũmenye kũrũhũthĩra na gũthomaga, hĩndĩ ciothe gũthomaga rũhiũ rwa njora rwĩ bata mũno. Na ũngĩenda kũmenya andũ arĩa akũrũ a Kristiano kũna, mũndũ nĩ akorwo na kĩ? Na Bible athomagĩra mũciĩ. Hata gũkorwo ndegũkorwo kuga hĩndĩ ciothe, no ũũgĩ wake umaga kũ? Kiugo-inĩ kĩa Ngai. Nĩ mũthomi Bible. Ririkana rĩrĩa twarĩ youth twĩ Kagiri, na twĩkĩte ũguo na atungatĩri maigana ũna, gũthoma mbuku ĩno kuma cover nginya cover ĩno ĩrĩkũ? Ĩrĩ ĩngĩ. Mũkanyitana ngurubu mũgathoma ĩno. Rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ, ũgatuĩka mũndũ ũĩ kiugo piũ. Na kiugo kĩu gĩgũgũteithia na njĩra nene mũno. Rĩu atona watuĩka mũndũ dangerous. Tondũ ũyũ ũthiaga mũndũ wĩkuĩire kĩ? Rũhiũ rwaku rwĩ meciria-inĩ. Atĩ wathiĩ handũ rĩ, hĩndĩ ciothe we ũrutaga kiugo kĩa Ngai. Mwathani agocwo. Ona andũ makĩambia kwaria handũ rĩ, ona wambia kũrehe njuko na maũndũ matarĩ mega rĩ, we no rũhiũ rutaga koiga atĩa? Nayo Bible yugĩte. Andũ magakira. Ona ũngĩnyitwo nĩ mũthigari, ũmwĩre Mwathani agocwo mũthigari. Rĩu nĩwamenya no wahĩngĩca mũthigari. Na nĩ akũnyita na wĩna mahĩtia, no ũkwĩra Mwathani agocwo. Niĩ ngoragwo njĩtagwo ng'ania na ndĩ mũhonoku. Mũtingĩenda ndeto ĩyo mũno. Na akorwo tũna mũthigari gũkũ, no tũhe ũhoro. Tũna mũthigari gũkũ atũhe ndeto icio. Because you become dangerous. Mwathani agocwo. Rĩrĩa wĩna rũhiũ rwa njora, andũ nĩ megũgwĩtigĩra. Ona ingĩthiĩ ũguo rĩu ũthiĩ taũni ũgĩthiaga, we ũthiĩ ũkuĩte rũhiũ rũu. Andũ marĩkuona mageka atĩa? Magakweherera. Tondũ ũcio nĩ kĩ? Na kiugo kĩu kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gĩkiuma ngoro-inĩ citũ. Hĩndĩ ciothe we no kiugo ũraria ũhoro wakĩo. Mũgĩikara mwaria ndeto cigana ũna, ũguo ũkauga kaũndũ ga kiugo. Andũ makauga ũcio mũndũ kũrĩ ũndũ auga. Rĩu ũmũthĩ tũikĩrĩte bũrũri wĩna ũgwati mũingĩ mũno. Kũrĩ hĩndĩ nĩguo ngugaga gĩthũngũ, harĩ handũ ndĩronire anake a Gen Z ngiuma wĩra-inĩ ngĩthiĩ kũhaica ngari yakwa rĩ, maranjĩra atĩrĩrĩ, ndamona rĩ, nĩgetha mehere hote kũhaica rĩ, ndĩramera habari ya vijana. Maranjĩra tũrĩ ega.
Yamira okay. Rĩu ngĩthiĩ kũhaica ngari ndĩramera atĩrĩrĩ, nĩ mũramenya inyuĩ nĩ inyuĩ mwĩkuo? Nao manjĩra ĩĩ mzee, no inyuĩ aciari aitũ rĩ nĩ mwatũhenirie. Au atĩ nĩtwamahenirie. Rĩu rĩ tondũ mararĩ aingĩ rĩ na ndĩrarĩ nyiki rĩ, ndĩrahaica ngari yakwa ndĩreka atĩa, ndinenda kũmenya onakorwo nĩ ingĩendire kũmenya tũmahenetie atĩa ithuĩ andũ arĩa akũrũ rĩu Gen Zs marauga twekire atĩa, ndiũĩ harĩa twamaheneirie, no nĩguo maroiga atĩ nĩtwamahenirie na nĩkĩo marerũĩra ũrĩa marerũĩra. Na rĩu Gen Zs acio nĩ ciana citũ, na kĩrĩa kĩngĩhota ciana citũ no kiugo kĩa Ngai, tũhote kwaria nao kiugo kĩa Ngai, tũhote kũmaiguithia. No ndageria gwĩciria ndĩreciria atĩrĩrĩ, no ũkorwo hihi anga tũtiamaheire kiugo kĩa Ngai, tũtiamaheire the sword, gwitũ rĩ tũtiathomaga nao kiugo kĩa Ngai, tũtiamarutire ũhoro wa kiugo kĩa Ngai. Noguo nĩguo twagĩrĩirwo nĩ gũtuĩka andũ dangerous, atĩ andũ mathiĩ makiuga bũrũri ũrĩa wĩ mũũru, ũrĩa kũhana, ũrĩa gũgũthiĩ. Angĩ ndĩramona handũ ndĩramageithia, vijana hamjambo, nao rĩ habari mzee, macoka manjĩra one time. Nyui niĩ ndĩraria ũhoro wa politics, niĩ nĩ kũmũgeithia ndĩreka atĩa, kũmũgeithia ndĩramũgeithia. Nao manjĩra aca ũguo nĩ kuga one time. Rĩu andũ arĩa makĩrutaga wĩra ũcio aya rĩ chairman witũ rĩ mahũraga tharuti rĩ, rĩu ndiũĩ ũrĩa makoragwo makiuga, rĩu nĩ yanjĩnjia yathiĩ kũrĩ youth yathiĩ ĩkauga kĩ, ĩkaigua ũndũ ũngĩ. Ngai nĩ atũhe ũũgĩ, Mwathani agocwo. No kwenda tũtuĩke andũ dangerous, ta geithia ũcio mũriganĩtie ũmwĩre ũguo, tuĩka mũndũ dangerous, tuĩka mũndũ ũgwati, atĩ we ndeto o harĩa ciokĩra ũthiaga kiugo-inĩ kĩa Ngai, kiugo no kĩo ũrutaga, kiugo no kĩo ũrutaga, kiugo no kĩo ũrutaga. Hathiĩ handũ andũ makĩaria ũrĩa bũrũri ũthũkĩte, we ũkauga ona kwanagĩa na nene ta aya, no Ngai rĩ, Ngai no oĩ, ũkagarũra ũhoro, tondũ wa rĩrĩ nĩkĩ nũ ũngĩ tũngĩhoka tiga Ngai. Mwathani agocwo. Ona ũguo nĩma nĩ gũthũku, no ithuĩ tũĩ atĩ Ngai gũtirĩ ũndũ atekaga na gũtirĩ ũndũ ũngĩmũrema, na Ngai nĩ atũiguaga. Koguo ĩtĩkĩra gũtuĩka mũndũ dangerous, ĩtĩkĩra gũtuĩka mũndũ dangerous. Na watuĩka mũndũ dangerous, rĩu nĩ ũkwĩhonia na maũndũ maku, tondũ nĩ ũkũheo ũũgĩ kuma kũrĩ Ngai, na ũrĩroraga Ngai kuma angle ya ũngai. Mwathani agocwo. Ũreciria andũ from the point of view from the Almighty God. Solomon agĩtuĩkire mũthamaki wa bata na akĩheo ũũgĩ, na nĩkĩo tũgũka point ĩyo ya kerĩ tũgũkĩte ũhoro wa the armor of God. Mĩkĩra rĩngĩ please, etemesi the armor of God. Koguo to rũhiũ rũrũ he maũndũ macio mangĩ mothe twagĩrĩirwo gũkorwo namo, the helmet of salvation, ũhoro wa ũhonokio. Ũhoro wa ũhonokio nĩ wa bata mũno, tondũ meciria maku nĩ marũgagwo na ũgakorwo atĩ rĩu we wĩciragia o Ngai. The breastplate of righteousness, go ya wĩtĩkio. The breastplate, the belt of truth, atĩ we waragia ũhoro wa ma, we ndũngĩhithĩrĩra ũndũ, waragia ũhoro wa ma. Na Mwathani Jesu Kristo akauga nĩ niĩ ũhoro wa ma, we waragia ũhoro wa Jesu, waragia ũhoro wa ma, we ndwendaga ũhoro wa maheni. The shield of faith, go ĩrĩa nyitĩtwo harĩa ya wĩtĩkio, atĩ we ĩyo nĩyo ũthiaga nayo na nĩyo gũtũragia. Iratũ cia thayũ, we nĩ mũcaria wa thayũ, harĩa hothe wathiĩ ũcaragio thayũ, ũcaragio thayũ. Ta geithia ũcio mũriganĩtie mũrie, ũrĩ wa thayũ, mũrie tu ũrĩ wa thayũ, tondũ nĩ kũrĩ andũ moĩkainĩtie thayũ. Ona mũtumia ũcio agĩthiĩ harĩa atumia arĩa angĩ nĩ kũingatwĩkaga atĩa, aingataga agĩnyoina ngurubu, aikaraga akerwo ũyũ ũrekeke atĩa,
Ũguo tondũ nĩoĩkaine nĩ mũndũ wa haro. Mũthuri akinya mũciĩ rĩ, ciana ikora igathiĩ na kũu bedroom tondũ mũthuri ũcio no wake ĩyo na mũtumia agathiĩ kuo akaburuga nginya mũtumia tondũ we no ti wa thayũ. Ngai atũteithie tutuĩke to wear the feet of peace. Na tweka ũguo Ngai nĩegũtũteithia. Mũndũ wĩtwo Solomon maũndũ maingĩ mũno ekire, manene na mataũni akire, gĩthoma history marĩ kuo, maũndũ marĩa manene ekire, no ũmwe ekire nĩ atĩ ndakuire ndekĩrire indo icio cia mbara, na kwoguo akĩrĩkĩrĩria nĩahĩtirie akĩambĩrĩria gũcaria ahiki aingĩ mũno. Atimia kwĩragwo arĩ na atimia igana, anga 300 anga ngiri, kwĩragwo arĩ na igana ngiri anga 700 plus 300. Mũndũ athiaga akora kagĩa na atimia aingĩ, na no harĩ mũndũ atũhunjĩirie haha kuma Meru. Nĩmamũririkana atũria atĩrĩrĩ from this pulpit atĩ andũ rĩ, arũme rĩ nĩmendete ahiki mũno kwanja arĩa athaka. Augĩire haha na agĩtũria atĩrĩrĩ, arũme amen nĩguo. Ai, tũtiamũcokeirie. We wacokagia mũndũ ta ũcio tondũ rĩu rĩ onakorwo nĩ marĩ maitho ma arũme rĩ nĩmonaga rĩmwe mũndũ mũthaka na magathũkia, na mĩciĩ mĩingĩ thũkaga tu nĩ ũguo tondũ rĩu nĩtwagire kũrũmĩrĩra watho wa Ngai na gwĩka ũrĩa Ngai egwĩka. Koguo kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ ahĩtane nĩ kĩndũ gĩtagwo doubt, kana mũndũ kwaga gwĩtĩkia. Nĩarĩtĩkĩtie harĩa mbere ta Solomon, ona David, a man after heart, no athiathia agĩkũra akambia kuma raini, akambia gwĩka mĩtugo ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Solomon ambĩrĩirie na ũũgĩ mũingĩ mũno, na akerwo ũhoro wa ũũgĩ, no akinyire handũ akĩambia kuma wega-inĩ wa Ngai. Rĩu nĩkĩo Ngai atwarĩrie ũmũthĩ agatwĩra ũhoro wa gwĩtĩkia, tondũ kĩambĩrĩria kĩa ũũgĩ nĩ gwĩtigĩra nĩ gwĩtigĩra Ngai. Harĩ mũndũ mwana wake arwarire, na rĩrĩa mwana wake arwarire rĩ, athire harĩ Jesũ, arĩ mũtongoria wa kanitha, na rĩrĩa athire harĩ Jesũ akĩmwĩra mwana wakwa nĩ mũrwaru, nake Jesũ akĩmwĩra atĩrĩrĩ, nĩtũgũthiĩ nawe. Haya, agĩgĩeterera hau nĩgetha mathiĩ, no nake Jesũ rĩ akĩambĩrĩria ndeto ingĩ cia mũtumia oiraga, na akĩambia kũmũria mũhutia nĩkĩ, nĩ mwĩ rũgano rũu. No hĩndĩ ĩno marĩ haha mũndũ etereire Jesũ rĩ, mũndũ ũcio rĩ, andũ angĩ makiuma kanitha ũcio wake magĩũka mateng'erete makĩmwĩra tiga gũthĩnia mũrutani, kana nĩgekire atĩa, kana nĩgakuire. Rĩu mũndũ ũcio akĩrũgama hau akĩrigwo gwĩka atĩa, no Jesũ nĩaiguire ũrĩa maugaga, na akĩra mũndũ ũcio atĩrĩrĩ, we ĩtĩkia, just believe, do not be afraid, just believe. Tia kũgĩa na guoya, ĩtĩkia. Now ndiũĩ nĩkĩ eragwo ĩtĩkie, tondũ rĩu rĩ nĩerũmana nĩeka atĩa, nĩakua, nake Jesũ nĩamwĩra atĩa, tiga gwĩtigĩra, ĩtĩkia. Na mũthia-inĩ magĩthire na akĩhonia mwana ũcio. No nganja nĩitũrehagĩra mehia, no kona rĩu mũndũ nĩ mena thĩna, no nĩararemwo nĩ gũka harĩ Jesũ, nĩararemwo nĩ kũrehe maũndũ make harĩ Mwathani nĩgetha amwĩre, tondũ ena guoya, tondũ ndaramenya nĩ atĩa. Nake Jesũ aratwĩra atĩrĩrĩ, ĩtĩkia, just believe. Tera mũndũ ũcio ũngĩmũriganĩtie ũguo, mũgeithie no mũrore no mwĩre, Jesũ arakwĩra atĩrĩrĩ, ĩtĩkia, amba gwĩtĩkia, just believe, just believe. Tondũ meciria maitũ mataũkinya hau, kwaga gũkinya hau. No rĩmwe ũkona mũciĩ wĩna thĩna, andũ nĩ marwarire,
muthuri na mutumia muciĩ nĩ ũthũkire, biacara nĩ ĩthũkire, kwĩna maũndũ maingĩ, ona bũrũri ũyũ witũ nĩ mũhĩtanu mũno, no tũmbio gwĩtĩkia Ngai. Mũthenya ũcio na twetĩkia Ngai, Ngai nĩ egwĩka ũndũ thĩinĩ wake. Ũhoro wa gwĩtĩkia rĩmwe nĩ mũritũ mũno, tondũ ona ũngĩthoma thĩinĩ wa Johana 20:24 ĩraria ũhoro wa rĩrĩ, mũndũ wĩtagwo the doubting Thomas, mũndũ warĩ mũrutwo wa Jesu. Na rĩrĩa erirwo Jesu nĩ ariũkĩte rĩ, augire niĩ ndingĩtĩkia, nĩ ndarega, ndingĩtĩkia nginya ndĩmuone niĩ mwenyewe, na nyone kũrĩa thecetwo, njikie ciara ciakwa kũrĩa thecetwo, na ndĩmũhutie mbaru, ndingĩtĩkia. Doubt, mũndũ kũrega. Ta mũrore wone atũire na Jesu mĩaka 3 athomithagio, no nĩ akinya handũ auga ndigwĩtĩkia, I'm not going to believe. Na rĩmwe nĩkĩo wonaga andũ matũraga nyũmba-inĩ ya Ngai, aciari ao nĩ mamathomithĩtie maũndũ mothe, no werwo ahonoke akauga ndingĩtĩkia, ũhoro ũcio ti wakwa, ũkona nĩ ararega. Na mũndũ gũtirĩ ũndũ atoĩ, na nĩ athomithĩtie maũndũ mothe, but ena doubt. Nganja nĩ itũhĩngĩcaga mũno, kana mũndũ ndarenda ũhoro ũcio, arona tarĩ kwĩyoha areyoha. Na mũno athuri ithuĩ twĩ thĩna ũcio, atumia nĩ metĩkagĩra na ihenya makahonoka, nao magaikara maica mega, na ndirauga nĩ othe. Nganja, doubt nĩ kĩndũ gĩthĩnagia mũndũ mũno. Nĩkĩo haha ũyũ arerwo nĩ Jesu atĩrĩrĩ, just wait, just believe, ĩtĩkia tu, nĩ ngũka. Na mwana nĩ akuire, nĩ ngũka. Ona Lazarus ũrĩa wakire atĩrĩ, kũrĩ andũ mauga rĩu ekorwo rĩu magũkũ rĩ, ndangĩkuire, nĩ akariũka, nĩ tũĩ nĩ akariũka mũico. Doubt, nganja igatũhĩngĩca, tũkarigwo nĩ atĩa tũgwĩka, tondũ twĩna guoya. No Jesu arauga, do not be afraid, do not be afraid, just believe. Na kana kau nĩ kahonire ngana gatagwo kana ka Jairus, na nĩ kahonio nĩ Mwathani na akĩhota gũthiĩ na mbere. Ngai nĩ tũkĩhoe Ngai atwehererie nganja nĩgetha tũtige kũgĩa na nganja. Na rĩrĩa Jesu maranĩirie na Thomas, rĩrĩa Jesu akĩmaumĩrĩire hĩndĩ ĩngĩ, amerire Thomas ũka ũhutie, ingĩria kara gaku haha na ũhutie mbaru. Augire ciugo nene mũno, augire my Lord, my God. Na iragwo it is the first declaration ya Jesu ariũka kuga Ngai no. Etĩkirie wĩtĩkio mũnene mũno, my Lord and my God. Agĩtĩkia na kuma hawa agĩthiĩ na mbere gũtuĩka mũrutwo wa Jesu, na agĩtuĩka na agĩthiĩ, na history yake thomaga atĩ akuĩrĩire India akĩheana ũhoro wa Ngai. Kwoguo wewe na nganja, menya Ngai no akwendete na Ngai no agwetereire, na nganja icio gatwara kũrĩ we, na Ngai nĩ agakinya handũ nawe ũmwĩtĩkie na umbũre na ũmũtũrĩre Ngai ũcio twĩtĩkĩtie. Kwoguo ũhoro wa nganja irĩ kuo, na nganja irehagwo nĩ Shaitani, tũgĩka maũndũ marĩa mangĩ no kũhonoka, ũkona mũndũ nĩ arenda gũcoka na thutha. So faith is a personal journey, even in the midst of the community of believers. Toguo tũhana tũrĩ andũ arĩa twĩtĩkĩtie, arĩa tũkaga kanitha ũyũ, no gũthiĩ ũgakora kũrĩ amwe matarĩ maretĩkia, no mũndũ ũcio arĩ rũgendo-inĩ, no aroka, no harĩ kinya hĩndĩ nake eke atĩa, nake ahonoke na athiĩ na mbere na maisha. Ngĩrĩkia nĩngwenda kwaria hanini ũhoro wa the helmet, kana ũhoro wa Biblia ũrĩa tũkwarĩtie. Na tũrauga ĩno nĩyo Biblia, na ĩno nĩyo Biblia, tuĩka mũthomi wa gũthoma Bible. Rĩrĩa watuĩka mũthomi wa Bible, ũthomage o kahora, o chapter,
o hwainĩ ũgathoma o hwainĩ ũgathoma ũhoro ũcio ũhanaga tarĩ kuongerera wĩtĩkio na wĩtĩkio ũgathiĩ na mbere na gũkũra ũgathiĩ na mbere na gũkũra ũgathiĩ na mbere na gũkũra nĩ mwana wĩ nda ya nyina no gũkũra arakũra no gũkũra arakũra no ũroka nyũmba ya Ngai no ũraigua ũhoro ũcio nĩ mwega no ũrathiĩ mahoya ma district no ũrathoma Bible mũthenya nĩ hagakinya handũ mwana ũcio aigane na aciarwo Mwathani agocwo koguo tũtige kũmamena andũ acio tũthiĩ na mbere na kũmahoera ũcio ũtarĩ mũhonoku nĩ hagakinya hĩndĩ yake nĩ ĩgakinya na rĩrĩa agakinya rĩ mwana akinya wa gũciarwo rĩ no anga hakoragwo na ũndũ ũngĩ no gũciarwo ekaga atĩa no gũciarwo aciaragwo koguo mũndũ wĩna doubt mũndũ wĩna nganja tũkamũhoera na ihinda rĩake no rĩrĩkinya. But what is our theme? God give me wisdom. Ngai he ũũgĩ. Kana thĩinĩ wa mũciĩ waku Ngai he ũũgĩ. Kana thĩinĩ wa gĩthomo gĩaku Ngai he ũũgĩ. Kana nĩ ũhoro wa biacara Ngai he ũũgĩ. Maũndũ maitũ mothe tũhoyage ũũgĩ kuma kũrĩ Ngai. Na twahoya ũũgĩ nake Ngai nĩ egũtũigua na nganja nĩ ikwehera. Kwĩna kũndũ kũngĩ mũno kũingĩ andũ marĩ na nganja harĩ mũndũ wetagwo Gideon tũthomaga thĩinĩ wa Bibilia na keragwo nĩ Ngai ekĩndũ akauga acha Ngai wakorwo nĩ we rĩ reke nyambe njĩke teka kaũndũ kana nĩgetha ngwĩtĩkie na Ngai ageka kamwĩra ĩhĩ kau tiko teka rĩngĩ nganja no mũndũ ũcio athire etĩkĩtie Ngai na mũthia-inĩ atuĩkire mũndũ wa kũruta wĩra wa Ngai na agĩtuĩka njamba ya Ngai nĩ ũndũ wa kweheria nganja nĩ ũndũ wa kweheria nganja. Ũrĩa ũngĩ naguo which is very important nĩ atĩ nĩtwagĩrĩirwo nĩ kwenda andũ othe tũtige let us not judge people tũtige gũtuĩra andũ na nĩ makaga mũno nĩ ũndũ wa Jesũ mũtumia ũrĩa wanyitĩtwo agĩtharia arĩ harĩ Jesũ andũ othe makĩoya mahiga mamũrage tondũ ũcio nĩguo warĩ watho wao tũmũrage ũyũ gĩkĩ nĩ gĩtheria no Jesũ amerire atĩa ũrĩa ũtarĩ wehia aikie kĩ ihiga rĩa mbere nĩ kũndũ waikirie tondũ ithuothe tũrĩ ehia rĩu mũndũ nĩ kwĩrirĩraga mehia agoka harĩ Mwathani ũguo na Ngai ndeithire njuge atĩrĩrĩ ũhoro wa kũmena mũndũ na kugaga mũndũ nĩ mwĩhia nĩ ũgwati mũnene mũno kũrĩ we mwenyewe tondũ nĩ ihiga ũramũikĩria nawe noguo hana onawe kũrĩ mangĩgũikĩria mahiga ona nĩ kũrĩ mangĩnjikĩria mahiga no Ngai nĩ atũteithie mũndũ erore hake we ũthondeke haku karĩmbo kainagwo atĩa we handũ haku na niĩ hakwa no ũcio ũtangĩohekeire mehia no oragirwo mũthia-inĩ Jesũ amwĩrire atĩrĩrĩ thiĩ na ndũgacoke kwĩhia. Kanitha wa Ngai ta ũyũ twĩ naguo gũkũ wĩragwo atĩrĩrĩ arĩa mathomaga gĩthomo mauga atĩ kanitha nĩ kwa andũ arĩa athingu it's a congregation of believers. Nake mũndũ ũngĩ akauga atĩrĩrĩ acha kanitha rĩ nĩ andũ arĩa ehia arĩa mathiaga kwĩrira mehia mao. Tũgĩkaga kanitha gwĩka atĩa kwĩrira na kwĩra Jesũ atũhonokie na kwĩra Jesũ atũtherie tũgoka twĩ hamwe na wĩra witũ nĩ gwĩtĩkia. Kaũndũ ka mũico karĩa ngwenda kuga getagwo atĩrĩrĩ in verse 24 ĩrauga atĩrĩrĩ Jesũ nĩ akorire harĩ ithoma rĩa kerĩ agĩkora andũ ake makĩnegenania arutwo ake na andũ akĩmoria nĩkĩ mũranegananĩria nĩguo twathomerwo makiuga rĩu rĩ mũthuri wĩ hau nĩ waririe akiuga niĩ rĩ ngũrehete mwana wakwa kũrĩ we nĩgetha ũmũhonie no arutwo aku rĩ matinahota gwĩka atĩa kũmũhonia. Nake Jesũ akĩmwĩra akĩmũrehe harĩ niĩ arĩ o harĩ Jesũ akĩmũria atĩrĩrĩ ahana atĩa nĩkĩ thĩna wake nĩkĩ akiuga ena ndaimono na ikaraga akagwa thĩ akagĩa na mũhũyũ na kanua
ona rimwe ndimoni ĩyo nĩ mũikagia maĩ-inĩ kana mwaki-inĩ kĩenda kũmũraga. Mwathani, kũngĩkorwo no ũhote rĩ, mũhonie. Nake Mwathani akĩmũria atĩ angĩkorwo no ũhote, kĩũria kĩrĩa amũririe, Jesũ akĩmwĩra atĩrĩrĩ, everything is possible for one who believes. Ũndũ wothe nĩ wĩkĩkaga kũrĩ ũrĩa wĩtĩkĩtie. Mwathani agocwo, na akĩhoera mwana ũcio na agĩka atĩa, na akĩhona. Everything is possible to the one who believes. Ũrĩa wothe wĩtĩkĩtie, wetĩkia, ũndũ ũcio nĩ ũkũhana kũrĩ Mwathani. Nake mũthuri ũcio thĩinĩ wa verse 24 akiuga atĩrĩrĩ, I do believe, help my unbelief. Mwathani nĩ mwana ũrakua. Mwathani wĩtĩkia, ũngĩtĩkia mwana waku nĩ ekũhona. Akiuga, Mwathani mũhonie, ndetĩkĩra. No harĩ itetĩkĩtie rĩ, ndeithia gwĩtĩkia. Mwathani agocwo, kaĩ Ngai amwega atĩ ũyũ. Ũkana kawĩtĩkio waku kanini, Mwathani nĩ ekuongerera wĩtĩkio, na nĩ ũgũkinya handũ na mwana nĩ ekũhona, na mũciĩ nĩ ũgũikara wega, na biacara nĩ ũgũikara wega, ona bũrũri ũyũ witũ nĩ ũgũikara wega, nĩ ũndũ arĩa metĩkĩtie, tondũ nganja nĩ egũtwehereria. Rekei tũgĩtuĩke andũ a kanitha, teithio wĩra witũ nĩ kũhoera bũrũri ũyũ, kwaria ũhoro wa ma, na Ngai nĩ ekũhonia bũrũri ũyũ witũ. Ũngĩthiĩ thĩinĩ wa mbuku ya kũguũrĩrio, Revelations, Mwathani augĩte atĩrĩrĩ, I stand at the door and knock. Atĩ ndĩ mũrango-inĩ ngĩringaringa mũrango wa ngoro yaku. Mwathani akoragwo ngoro-inĩ ya mũndũ wothe wendete Ngai, akĩringaringa, akĩenda kũingĩra mũciĩ waku, akĩenda kũingĩra ngoro yaku. Revelations 3:20, we ũtarĩ wa mwĩtĩkia, Ngai arĩ hau akĩhũra. Nĩ Jesũ auga, I am at the door knocking. I am at the door knocking. Na ũrĩa ũngĩigua mũgambo wakwa ahingũre, nĩ ngũingĩra na tuikaranie nake na tũrĩanĩre nake. So even now, God is still knocking at your heart, telling you, let me come. Jĩtĩkĩria nyingĩre ngoro-inĩ yaku, na wetĩkĩra, nake Ngai rĩ, nake Jesũ rĩ, nĩ ekũingĩra. I am coming soon. Nĩ gwĩtĩkĩra nyingĩre thĩinĩ wa ngoro yaku, no ono mũthĩ noguo Ngai aratwĩra, I want to enter. There is a place in your heart I want to enter, nĩgetha tũrĩanĩre nawe. Na we nĩwe ũgũtua kana nĩ ũgwĩtĩkia kana nĩ ũkũregana na ũhoro ũcio. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Tuine icigo igĩrĩ, ũka kwĩ Jesũ ndũkarege. Rũgamai. Na ũrĩa ũkwenda gwĩtĩkĩra Mwathani oke haha mbere tũhoe nake. Ũrĩa ũkwenda ahoerwo, athuri a kanitha marĩ haha nĩgetha tũhoe hamwe. Tũtongorie rwĩmbo rũu, ũka kwĩ Jesũ. Tuine icigo igĩrĩ, nawe mũrwaru, nawe wĩna ũndũ ũkwenda ũhoerwo na ũkwenda kũhonoka, ũke haha mbere nĩgetha tũhoe. Praise and worship, choir, whoever, just start the song. Ũka kwĩ Jesũ. Chokra kwa dana,
igũrũ na thĩ. Thank you nĩ kiugo gĩaku na thank you nĩ gũtwarĩria. Thank you nĩ ũtaro wa kiugo gĩaku na thank you nĩ gũtũrehe nĩgetha tũkĩigue. Ngai witũ tũteithio mũndũ hake nĩgetha harĩa watwarĩria mũndũ nĩona hake, nĩgetha mũndũ twĩtĩkĩre gũka harĩ we nĩgetha ũtũhonie. Tũke harĩ we nĩgetha ũtwehererie nganja. Tũke harĩ we tũteithie tũhoe ũũgĩ. Na twahoya ũũgĩ hĩndĩ ciothe nĩ ũgũtwamũkĩra na twaigua wĩ mũrango-inĩ ũkĩringaringa ũkĩenda kũingĩra ngoro-inĩ citũ. Ĩtĩkĩra Ngai witũ tũkũhingũrĩre ngoro citũ nĩgetha ũke tũrĩanĩre hamwe na tũnyuanĩre hamwe na tũtũranie nawe. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Kĩambĩrĩria kĩa ũũgĩ nĩ gwĩtigĩra Ngai. Nĩ wega Elder Hunja nĩ ũndũ wa kiugo kĩu kĩa bata. Ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa mũhothi na gĩcunjĩ gĩa 10 na nĩtũgũtongorio nĩ Elder Joseph Kamau. Amen. Mwathani arogocwo. Kwĩna kaheho tũtikĩhũrĩre Jesũ rũhĩ rwega. Amen. Thank you Elder Hunja nĩ ũndũ wa gũtũririkania, kũhũthĩrwo nĩ Ngai gũtũririkania atĩ tũhoyage Ngai ũũgĩ. Ona ithuĩ tũgũkũhoera ũgĩkũra ũkũre na ũũgĩ ũcio. Mwathani arogocwo. Na ithuĩ tũhoe Ngai atũhe ũũgĩ na matukũ maya tũratũũra tũtuĩke ta Daudi, tũgĩe na ngoro Ngai akwĩrirĩria ĩgũkenia Ngai na ĩkũhutia Ngai nĩgetha Ngai athiĩ na mbere na gũkenio nĩ ithuĩ. Nĩ ihinda rĩa icunjĩ cia 10 na mũhothi na tũrĩa twĩkaga ta kanitha ũyũ witũ arĩa mena icunjĩ cia 10 moke haha mbere nacio nĩgetha tũrehere Ngai. Tũkaririkanaga rĩrĩa tũrarehe icunjĩ cia 10 nĩ kĩrĩkanĩro tũraingĩra na Ngai witũ atĩ tũmũgerie nake nĩekũhingũra mĩrango na dirisha cia irathimo. Wenye wako na kifungu cha 10 tafadhali tulete hapa mbele ndio tuombe Mungu aipokee ikitumika kwa kazi yake. Amen. Ngai tũhoe. Twagũtĩĩa mũno Ngai ithe witũ nĩ ũndũ wa wendo ũrĩa twendete naguo, nĩ ũndũ wa ũtugi ũrĩa tũtugaga naguo o mũthenya, ona nĩ ũndũ wa wĩhokeku waku Ngai ũrĩa ũkoragwo wĩ mwĩhokeku mĩtũrĩre-inĩ itũ. Nĩ wega nĩ ũndũ ũguo atwarĩria na njĩra nene ũguo Ngai atĩ tũkahoya ũũgĩ nawe nĩ ũgũtũhe, atĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩrema kwĩ mũndũ ũkwĩhokete na gwĩtĩkĩtie ũngĩro tũteithia tũikare kũringana na kiugo gĩaku. Rĩu Ngai witũ kũrĩ ciana ciaku cioka haha mbere ya kĩgongona gĩkĩ gĩaku manyitĩte icunjĩ ciao cia 10 na guoko magĩkũrehera na nĩgetha Ngai ũciamũkĩre cihote kũruta wĩra waku. Nĩmeka ũguo na ngoro ĩihũirwo nĩ wathĩki ona wendo ona gũgũthathaiya. Na ithuĩ twakũhoya Ngai ũkĩamũkĩre na ũgĩtherie na nĩgetha kĩrute wĩra waku. Na ta ũrĩa wĩranĩire Ngai ũngĩro marathima guoko gũkũ gwatambũrũka kũrathime, ona ngoro ĩno yaheana ĩkenete ũmĩrathime. Nakĩo gĩcunjĩ kĩu gĩatigara kĩa 90 mĩgũnda-inĩ, mĩciĩ-inĩ, thito-inĩ ciao, Mwathani ũrokĩrathima na ũkĩambararie na ũkĩandandũre. Twahoya Ngai witũ wanange cianangi ciothe, wanange Mwathani ona memenyi ciothe, na ũtume mĩtuhuko yao mahoro nĩgetha Ngai kĩrĩa gĩothe marĩthũkũmaga gĩkanyita na gĩkamateithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na marĩa Ngai mangiuma na wendo wa kũrutwo na icunjĩ ciao cia 10 no matiuma Ngai wa matu-inĩ ũngĩrorathima mĩgũnda yao na mabiacara mao nao
na nigetha ona magĩũka hĩndĩ wengĩ magakena makĩrehe icunjĩ cia 10 mbere yaku Ngai cigĩgĩthiĩ kũruta wĩra waku na nigetha ũthamaki waku ũkũre na nigetha Mwathani ũrĩa mabataire nĩ ũteithio kĩhote kũmahutia ona Ngai na nigetha kĩhote kũgocithia rĩtwa rĩaku Mwathani ũrokĩrathima ona atongoria aitũ marathime magĩkũrutĩra wĩra na nigetha Ngai witũ meke ũrĩa we ũkwenda nĩ ihoya ritũ rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na Mũrũ Jesũ Kristo twaheana twacokia ngatho amen. Twĩkĩre thĩinĩ wa mathandũkũ maya ma tithe na tũkamũririkania hĩndĩ ĩrĩa yothe tũraruta icunjĩ cia 10 tũkaririkana kwandĩka rĩtwa rĩa district nigetha cigatarwo wega. Deacons moke nigetha maheane kana mahote kũiga ikabu tũrute mĩhothi. Praise and worship. Tithero twena murata otahana tariake Jesu neryo ritwa riake no emoto waeri Jesu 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 tahana tariake Jesu Jesu tuoka mbere yaku Ngai twina ngoro cihoire ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa twĩkĩte wega kuma rĩrĩa twĩrĩga haha mũthenya wa kiumia na tũkĩhoya Ngai ũrathime wĩra wa moko maitũ tuoka gũkwĩra nĩ wega tondũ nĩ tuonete umithio mawĩra marĩa tũrutaga na rĩu nĩ twakũrehera mĩhothi ĩno ĩgĩcunjĩ kĩnini kĩa iria nyingĩ ũtũhete Ngai Mwathani ĩtagĩko gĩa gũcokia ngatho ĩtagĩko gĩa gũtambũra atĩ kĩrĩa gĩothe twĩna kĩo we nĩwe ũtũhete na nowe ũtũheaga ũũgĩ wa kũhota gũthondeka ũtonga twagũthaitha wamũkĩre mĩhothi ĩno na ũmĩrathime na tũkahoya mawĩra maitũ ũthiĩ na mbere na kũmarathima ũthiĩ na mbere na kũrathima wĩra wa moko maitũ arĩa marĩmaga mĩgũnda-inĩ Ngai witũ tugacokia ngatho nĩ ũndũ wa mbura ũguo urĩtie mbura Mwathani ĩgatũhe mwĩhoko atĩ nĩ tũkũgetha arĩa marutaga mawĩra ma kwandĩkwo Ngai makona mĩcara twahoya favor yaku ona marutaga mabiacara mahingũrĩre mĩrango no meke wega rĩu Mwathani mĩhothi ĩno ĩgĩthiĩ wĩra-inĩ waku ona twakũhoya ĩrute wĩra wa gũkũgocithia ona ũrathime Ngai ona deacons aya mahũthĩkaga kũruta wĩra waku nyũmba-inĩ yaku Mwathani amagũtungataga ona ũmongerere hinya na ũmahe ũũgĩ magĩgũtungata ithuothe gatũtũre na ngoro ĩkenete ya gũkũhe na ũtũhe ũũgĩ wa kũhota kũramata kĩrĩa gĩothe ũtũhete na tũgĩcoka kũinũka twakũhoya umagananie na ithuĩ na ũtũmenyerere mĩciĩ itũ ĩgĩe thayũ ũtwĩke wega Ngai kinya tũgacemania mũthenya wa kiumia Ngai ona mĩthenya ĩrĩa tũkũgomana twĩkũgoca twahoya ũtugi waku ũtume thutha twarana hamwe na ithuĩ na nĩ ihoya ritũ rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na Mũrũ Jesũ Kristo twaheana twacokia ngatho na rĩu wega Mwathani witũ Jesũ Kristo
na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru irokana ithuĩ na hingo ciothe. Amen. Twakinya mwisho wa gĩthomo gitu gĩa kerĩ, ũmũthĩ tũgũtongoragio nĩ Ndururumo South District. Niĩ njĩtagwo Mugo, George Mugo wa Kagondu. Mũkorwo na kiumia kĩega na Ngai amũrathime na amwĩke wega. Praise and worship. Tũhe rwĩmbo nĩguo tũcokie kĩrĩkanĩro vestry. Amen. Nĩtũrũgamĩte. Weno wiki togotea, weno wiki